gutire ukuigua urugari ninge uria uthukumaga ekagira musara wake modo ndureku ihoro. Praise and worship. Hallelujah. Tuguthie na mbere na kugoca Ngai na nitũkũrathimwo. Makofi kwa Bwana Yesu.
Shito ni ngoko ine ne todo wewe mone ne todo wewe kai moyo irone na nekine todo tunakupa sifa Bwana, heshima na mamlaka ni zako Mfalme, twakushujudu dhuhuri ya leo Mfalme, twakupa sifa koroshito ni ngoko ine raga todo wewe mone ne todo wewe mone. Twetereire hinya waku tuika wa guka thiini witu muthamaki mwega turacokia ngatho ni tondu wa tha ciaku nyingi irio tumite tukinyeirie muthenya wa umuthi kuma rucini Ngai uri ukoretwo hamwe na ithu wambaniririe na ithu kiroko Ngai the witu na ni tuonete hinya waku muthamaki ni turagoca ritwa riaku rucini rwega ni tondu wa wega waku muingi Ngai ni tukoretwo twi muoyo ni undu ti undu wa kwagirira muno makiria Ngai no ni tondu wa tha ciaku nyingi tugakorwo twi muoyo tugakorwo twi na mihumo ya muoyo ya kuga wewe munene Ngai the witu amukira ngumo na rugoci Jehova wa matuini turio turaga muoyo ni turenda kuiguirwo tha ni we ni tondu ni turi ehia mwathani twahera mehia maitu Ngai the witu twahera mehia maciari Ngai twahera mehia maaria manakua muthamaki wa matuini twahera mehia maciana citu Jesu wa matuini thengio muthamaki ni tondu ni twareheo na mehia ma bururi mwathani Ngai the witu we wiguaga tha ciaku Ngai tukinyerie tha ciaku Jehova Ngai the witu we wi muthingu muno na gutiri ungi tawe Jehova wa matuini tiga ni we nene hinya waku tumite tukorwo twiho Ngai tutingiri haria turi muthama
muthamaki. Thengiũ nĩ tondũ wa mawĩko maingĩ ũtwĩkĩte. Thengiũ nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ. Ngai ithe witũ ũrĩa tũrathiĩ tuonete o mũthenya Ngai. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kerĩ Jehova wa matu-inĩ. Wambanĩrĩrie na ithuĩ ũkorwo gĩtagatĩ kĩega Ngai, ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Ngai ithe witũ nake mũheani wa kiugo Ngai, twamũneana na kũrĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai ithe witũ ũkũmũtawara Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmũihũria na roho waku mũtheru. Ngai ithe witũ kiugo kĩrĩa tũkũheo kĩrotũra thĩinĩ witũ, nakuo thĩinĩ witũ mũthamaki kũrogĩaga na handũ ha kũiga kiugo gĩaku. Jehova wa matu-inĩ nĩ twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku. Twaririkana arĩa othe matanahota gũkinyithia magũrũ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Angĩ nĩ kũrwara mũthamaki, angĩ nĩ matangĩko maingĩ mũthamaki wa matu-inĩ, angĩ nĩ ũndũ mena arwaru thibitarĩ. Ngai ithe witũ twamaneana na kũrĩ we ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha. Kĩmakinyĩria wega waku na tha ciaku nyingĩ Ngai. Ririkana maũndũ maitũ mothe Jehova. Andũ mangĩkorwo mena biacara ciao mũthamaki wa matu-inĩ, Ngai ithe witũ tuĩka wa gũka na gũmeka wega Mwathani. Ngai ithe witũ ririkana Jehova wa matu-inĩ ona arĩa mandĩkĩtwo mawĩra Ngai. Twametĩria hinya waku Jehova. Ririkana arĩa othe Mwathani maratungata kanitha-inĩ waku mũtheru. Handũ hothe ũrainamĩrĩrwo Ngai, handũ hothe ũretwo we nĩwe Ebeneza, Mwathani ũrotuĩka wa gũkinya ho na kũmarathima. Ririkana mũthamaki wa matu-inĩ athuri a kanitha ũyũ Ngai. Mwathani ririkana deacons Jehova. Ririkana ikundi na nene ikundi ciothe cia PCA Ngai ithe witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega. Twaigona Reverend witũ moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũkũmũtongoria o ũguo amũrehire parish ĩno Mwathani. We nĩwe ũgũka ũtũngane na bamĩrĩ yake, ũtuĩke wa kũmĩka wega Mwathani. Nĩ tũĩ we wĩna hinya Ngai wa gwĩka manene Jehova. Ngai ithe witũ mĩbango yothe ya roho mũru Mwathani, Ngai ithe witũ nĩyo tũrakũmithia rĩu thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Jehova. Ngai ithe witũ twaneana na Ndendeni wiki Mwathani moko-inĩ maku. Ngai ithe witũ harĩa othe mekũhutio nĩwe matuĩke gũtambũrũkia moko mao Mwathani, na nĩgetha tũgĩthiĩ nja kũhunjia Ngai. Ngai ithe witũ ũgatuĩka wa kuonekana Mwathani. Ngai ithe witũ twetia roho waku mũtheru ũtuĩke wa gũtonyaga o mũndũ rita rĩake Ngai, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe merutĩra gũkũrutĩra wĩra waku Ngai matikanone nĩ tũhũ Mwathani. Ngai ithe witũ gĩũke wĩke wega, gĩũke ũririkane kanitha waku Ngai. Ithuothe Mwathani nĩ twetereire Mwathani matua ma rũciũ Ngai. Ithuothe mũthamaki Kenya ng'ima ĩcũthĩrĩirie mũthenya wa rũciũ Ngai ithe witũ. Arĩa aitũ Mwathani twĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũtietereire rũciũ tu no nĩ twetereire atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mirere na mirere Ngai. Atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Ona mahinda marĩa mahĩtũku ma COVID ũrarĩ o hamwe na ithuĩ. Ona rĩu Ngai ithe witũ gũtirĩ na itua mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũroka kũgarũra maũndũ maingĩ Ngai. Nĩ ũroka gũtũtongoria Jehova, nĩ tondũ twatongorio nĩwe tũtikerira mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ ririkana ciana citũ harĩa irĩ Jehova. Mahinda maya mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũragũthaitha ũtuĩke wa gũkinya macukuru marĩa marĩ Mwathani. Ngai ithe witũ mahe thayũ, ũmahe wega waku. Ngai ithe witũ mahinda marĩa mekũhoya Ngai, ona mahinda marĩa megũkorwo na arimũ ao Jehova. Ngai ithe witũ kũu Mwathani nĩwe twatũma ũtuĩke wa gũthiĩ kuo Ngai. Ririkana kũmagitĩra Mwathani, kĩririkane gũmeta mwana-inĩ waku Ngai, nĩ tondũ waigire ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai. Nĩ twaregana na maroho ma kũnyita ciana citũ mĩgwate atĩ matigagũtungatagĩre na matigakwĩhũgũrĩre Mwathani. Nĩ tũrametia Mwathani ũthamaki-inĩ waku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa aciari aitũ Mwathani, maririkane o mũndũ rita rĩake Ngai. Arĩa othe tũciaranĩirwo nao mũthamaki, twamaneana na kũrĩ we ũtuĩke wa kũmarehe kũrĩ we Mwathani. Tũmahonoke na makũmenye Ngai.
Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ wambĩrĩria na bamĩrĩ citũ nĩ tũgũtuĩka gũthondeka bũrũri mwega Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũrathima o ũmwe witũ. Ririkana arĩa othe makinyithĩtie makinya mao gĩikaro gĩkĩ Ngai, marathime na irathimo ciaku Mũthamaki. O mũndũ maũndũ marĩa arehire mbere yaku Baba, Ngai ithe witũ tuĩka wa kũmũhingĩria. Kũngĩkorwo nĩ kũrathima Mũthamaki wa matu-inĩ, tuĩka wa kũmũrathima Ngai. Kũngĩkorwo nĩ kũmũinua maũndũ-inĩ make marĩa arenda Ngai, Baba twagwĩtwo tuĩka wa gũka. Ririkana o yuthi itũ Mwathani, arĩa marĩkĩtie gũthoma Mũthamaki wa matu-inĩ, maretha mawĩra Ngai ithe witũ, nĩ twahingũrithia mĩrango Mwathani, nĩ tondũ we wĩna hinya Ngai. We waheire aciari mbia cia kũmathomithia, no we ũkũhingũra mĩrango ya mawĩra Mwathani. We wĩna hinya mũingĩ Mũthamaki wa matu-inĩ, waigire ũrĩthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai. Gĩũke Mwathani ũtuĩka wa gũtũiguĩra tha, gĩũke ũtũnyitĩre ciana ona iria Mwathani igarũrũkĩte, igatuĩka wa gũtiganĩria maũndũ maku Ngai. Jehova nĩ twametia na kũrĩ we Jehova, we wĩna hinya Mũthamaki mwega. Twagĩtiganĩria harĩ we Mũthamaki, twetereire kuonekanĩrwo nĩ we Mwathani. Mahinda maya Mwathani nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia service ĩno Jehova, twetia hinya waku na Roho waku Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maitũ mothe, nĩ tũramenya we watũnyita guoko tũtikagwa Jehova, nĩ tũrĩkoragwo twanĩrĩirie moko maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire irathimo nyingĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ waigire twenyitithania nawe, nawe nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ Ngai. Gĩtũme Ngai ithe witũ ngoro citũ cikwende na igũtungatĩre Jehova wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ tũtuĩkĩte a kũrathimwo na first service Mwathani. Ona ĩno Ngai ithe witũ, twetia Roho waku Mũtheru, tutuĩke a kũhingũra ngoro citũ harĩa hothe Mwathani hangĩkorwo hekagwo rĩhia Jehova. Ngai ithe witũ ũkotuĩka wa gũkorektio mũndũ rita rĩake Ngai. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ we wĩ mũthingu. Tweneana harĩ we nĩ tondũ we nowe tu na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ mũnene wa nene Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Thengio tondũ marĩa mothe twĩ namo hakiri-inĩ citũ na ngoro-inĩ citũ, we nĩ moĩ Mwathani, no gũkũririkania tu tũrakũririkania, na nĩ ũgũka gũtũhingĩria, na nĩ ũgũka gũtwĩka wega Mwathani. Na nĩ tũrĩ ona kanitha ũyũ ũkĩgoca rĩtwa rĩaku, o mũndũ rita rĩake Ngai, tondũ wa ũrĩa ũmwĩkĩire Jehova. Thengio Mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai ithe witũ twetiganĩria harĩ we nĩ tondũ Mwathani we wĩna hinya. Twetiganĩria harĩ we rĩu Ngai ithe witũ, tũgĩthiĩ gũikara thĩ Mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ twetia Roho waku Mũtheru. Ngai ithe witũ maũndũ mangĩkwo Jehova, tuĩka wa kũmeka we wĩ mwene we Ngai. Thengio nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ. Thengio Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa. Thengio tondũ nĩ ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ Ngai. Twahoya ũrekeri waku Mũthamaki, twetiganĩria harĩ we Ngai, tũkiuga ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra Nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa we wĩ mũnene. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa hau
atukinyetie na tugakenerera wega wake garurukira ucio ungi umwire karibu no muthi ni muthenya wa mwanya muthi ni muthenya wa mwanya ihinda riri ni tukuhe kwaya itu maine rwimbo rumwe. Mwathani agocwo. Umuthi turatongorio ni kwaya na nikio turamiona makiinira mwena uria matainagira no guothe ni gwitu na no guothe ni tukugocera Ngai. Inda riri ndirenda gwita ciana watoto waje ili tuombewe ciana ciuke nigetha tuhoerwo ni mutungatiri witu tukiumburaga witikio witu. Ciana umuthi ni program special kwoguo maundu marathie tofauti.
nĩndĩraumbũra ũhonokio wake. Nĩngũkĩenda kũũria twĩtĩkĩre tũrehe ciana citũ haha, iria cia kũrehwo irehwo, iria cia kwĩrehe ikĩrehe, o hamwe na arimũ a Sunday school arĩa marathomithia ciana citũ. Ndĩrehoka nĩ mũranjigua, ngwĩciria hũthĩra ĩno. Koguo rĩu nĩndĩrakĩona mwana ta ũcio andũ arĩa angĩ magĩũka na gũkũ nake aragĩthiĩ na kũu, mũtikĩmũteithia gĩũke na gũkũ nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩa mahoya. Thank you. Bwana asifiwe watoto. Aya, simseme amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Are you happy to be in the house of the Lord? Yes, are you happy? Yes, we are also happy to have you in the house of the Lord, and we want to make a special prayer for you. But I want to request turugame nigetha tumbũrĩre twĩtĩkĩtie twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholika, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe. We close our eyes as we pray. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa baraka ya watoto hawa. Tuwaweka mikononi mwako Bwana na kunena baraka juu ya maisha yao. Wanapoelekea kwa madarasa yao Bwana, ukawa nao, andamana nao, uwepo wako na nguvu zako zikawa juu yao. Asante kwa walimu wao, asante kwa wazazi wao Bwana, ukawabariki na mali na fedha wanazozihitaji katika malezi ya watoto hawa. Na sote tunajikabidhi mikononi mwako Mfalme, utubariki, na tuomba haya kwa imani kwake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Thank you. You can get to your classes na Bwana awabariki. Nginya hau tuthiĩte o wega, na nĩ tũraigua Roho wa Ngai hamwe na ithuĩ gĩtawara. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda gwĩta karani witũ wa LCC, na nĩgetha tũtangathĩre maũndũ ũrĩa matariĩ. Mwathani agocwo kanitha. Ngai akumio. Just wave at me. Ciana ikiumaga. Nĩ tũgũkena nĩ Ngai gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩrathimo gĩake kĩrĩ hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, na kĩroko kĩa ũmũthĩ Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ o rĩngĩ, na nĩ tũrehoka Ngai nĩ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda kũũria kana he mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere, ndũrĩ wathoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Thika Town Church, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no ngũũria ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa service ĩno na thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mũgeni ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩ na ageni, nĩ tũmahũrĩre irũhĩ na tũ welcome choir maamũkĩre ageni. Asanteni, karibuni, naweza keti.
nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ, he kandi wa heo nĩ our ushers, no tũkũrie na gĩtĩo tũihũrĩrie kandi ĩyo, tũhe details ciaku nĩgetha tũhote gũgũkinyĩra na tũhote kwaranĩria nawe na gũkũhe more details about us. Angĩkorwo ũka gũthoma na ithuĩ na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthiaga, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani cia kanitha ũyũ. Ũmũthĩ tũratongorerio nĩ gĩkundi gitũ gĩa kwaya na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wao thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na Ngai no egũtũrathima. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte tũgatongorerio gĩthomo nĩ gĩkundi kĩa evangelism, nĩ tondũ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkambĩrĩria kiumia kĩa Nedeni Week gĩa gũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri ya Mwathani nja na kũrĩa andũ matakinyĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Mwathani, na tũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nginyanagia Sunday. Na gĩkundi kĩa evangelism harĩ program mathondekete nĩ tondũ wa gũkinyanĩria ũhoro ũcio. Wiki ĩno yothe nĩ gũgũkorwo na ciĩko cia tha magũkorwo magĩthiĩ, tũnyitanĩire nao tũrĩ othe to evangelism marĩ oiki, na mũthenya wa Friday nĩ gũgakorwo na mini kesha gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ, nĩgetha andũ makahota gũka na mainũke, na nĩ tũroria ithuothe ĩgakorwo ya very special kesha, koguo ithuothe tũgetĩkĩra gũka. Naguo mũthenya wa Saturday nĩ kũrĩ na crusade ĩharĩrĩirio thĩinĩ wa mũciĩ witũ wa High Level Church, ĩgakorwo Gĩthingiri Shopping Center, na kesha ĩyo no itũ tũrĩ ithuothe tũka-attend na tũnyitanĩre na kanitha witũ wa High Level thĩinĩ wa kesha ĩyo. O mũthenya ũcio wa Saturday evangelism team ya gũkũ Thika Town Church nĩ magathiĩ kũheana brails iria citũmagĩrwo nĩ andũ arĩa matonaga in the Thika School for the Bride thaa 10, na even in that activity nĩ tũrorio tũkanyitanĩra nao na nĩgetha tũkahota gũtwara ndũmĩrĩri ya Mwathani ona gũkinyĩra arĩa mabataire. Nĩ magakorwo na maũndũ mangĩ magakorwo magĩka during the week, act of masses iria evangelism team ĩgakorwo ĩgĩthiĩ gũtwara, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ maroria any kind of support tũngĩhota kũheana ta kanitha, monetary and in kind, na nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Thika Men Bible Fellowship nĩ resume mweri 14 ũyũ wa September mũthenya wa gatatũ, na nĩ gũthiĩ na mbere every other Wednesday kana mũthenya wa gatatũ ũngĩ o wothe. Nĩ Bible Fellowship ya athuri othe, na koguo nĩ tũraringĩrĩrio to join na nĩgetha tũthomithio kiugo kĩa Mwathani. Ya atumia nayo no ĩthiaga na mbere, koguo angĩkorwo ndũjoinĩte no ũjoin na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Ndĩrĩ na kandi haha tũtũmĩirwo nĩ family ya Elder Joyce Mukundi, nĩ tondũ ũrĩa twanyitanĩire nao thĩinĩ wa igongona rĩa retirement ya Elder Joyce. Nĩ maroiga nĩ thengio nĩ gũtũma igongona rĩu rĩkinyanĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndakinyia hau twĩna matangatho mangĩ makonainie na parish. Nĩ twaraunchire our strategic plan, na he maũndũ mamwe tũrahingio kahora kahora ma our strategic plan. Nĩ nguonete Elder Maina within us, na nĩ ngũmwamũkĩra nĩgetha oke atũtarĩrie more about what is coming with the strategic plan idea. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Reke ituhurire secretary witũ rũhi tondũ nĩ aria gĩkũyũ kĩega mũno. Ũngĩrwo rũgame haha mahũra na itherũ atĩa, mũhũrĩrai mwega rũhi rwega. Ile mũthenya ũrĩa ũkerwo rũgame haha wĩrwo arie gĩkũyũ ndagĩka 15 kĩrũmanĩrĩire, toguo Elder wa Karuri araria rĩrĩa ũkamenya kũrũgama haha atĩa. Hũrĩrai Elder wa Karuri rũhi onake.
tondu ngiuga kurikia ni muko mukimenya kira kiratuma njuge ahuriro ruhi nie ndi mwega Jesu ni mwathani ni anjikite wega na mwathani ni mwega de muthenya wa umuthi ndarugam haha kana ndoka kumumenyithia ati muthenya wa mweri 16 nginya mweri 18 as a parish ni kuonekire ni wega. Give me the other slide please. There is another one that is better. Okay, first one please, the one showing the first date. That's yeah. Nudu wako geria gutikira kia families session ini yonire ni wega twambirie uhoro wa kindu tureta family care ministry kana uhoro wa kuroraga micii itu ni gwitikania na ni rire wina mucie waku gigatwika number 2 kuma wira-ini waku maundu matikorogo magithie wega koguo turenda gukorwo na weekend turamita family care weekend on this September 16th 17th and 18th na thimu itu irauma thiini wa bukuru ya Joshua that nie na nyumba yakwa tugutumikira mwathani I and my house will serve the Lord. Koguo mweri 16 tugakorwo na youth guku tugakorwo na kindu tureta youth coffee night na ikambiriria thaa 11 cia hwaini nigetha tukorwo twina gikaro nao na topic ile tugakorwo tugikava nigetha magoka turamita laying foundation before you say I do. Ni ukumenya ati uhoro wa kihiko noguo uhoro ria mundu hegwa license atoe gutwarithia ngari. Koguo ni turahoya ati youth mambe moke so that we train them or we talk to them about laying the foundation before they say they do or before I say I do. Muthenya wa keri niguo mweri 17 nitugakorwo kuria high level na nitugakorwo na family dinner tondu turenda mundu o wothe oke mundu na mwendo wake ona ukorwo ringi na ringi uri single for whatever reasons tondu ni maundu ni maingi ni turenda tu oke ndukaigue uri left out. Please come nigetha u benefit na maundu maria magakorwo magithomithio tugakorwo tukiaria kindu kiretu the love language kana uhoro wa kuria ruthiomi rwa wendo. Iyo ingi yuma hau mbere ni mukuona tutikuragia uhoro wa kurihia no ino tugakorwo na mbeca nini o cia guteithiriria uhoro wa dina o ciringi 2,000 peke yake pa family o pa couple. Muhunjia wa muthenya ucio twitite Reverend Edward Furi na koguo ni turehoka ati nyuothe ni mukuyandikithia nigetha mugoka. Muthenya wa Sunday please in all our congregation nituramuria na gitio ati ugerie gwetha your neighbor mugoka nake nigetha turathimu hamwe tondu twina hunjia twitite na magakorwo makiaria thimu iyo that my family is my priority. Mugirikana kwiri tugaga my dress my choice, riu turauga my family my priority, my family my priority. Kwa hivyo Sunday wote tukuje tubarikiwe pamoja twete arata itu nigetha turathimu hamwe twina hunjia na of course our host Reverend JK ni agakorwo guku wiharirie tondu ni agakorwo na ihinda ria kuhoera families maundu maria mamwe tukoragwo na mu family ini citu tuonaga ta matangihoteka. Your brother ucio reciria horo wake ukoragwo urire kuria karikari-ini ukandika ritwa riake muthenya ucio tukahoera family in a special way. Mutungatiri ni hariirie nigetha muthenya ucio tukahoya nigetha family citu irugame. Uguo niguo tuonete ari wega na ningumuria na gitio muno ndiko icio mucie maki kalenda-ini na mugoka muthenya ucio ngetha tunyitanire. Ungienda kumenya horo ucio zaidi no urie any one of our leaders here and ungiona mundu gitwo Elder Kahumbu ndari kuo muthi James ni warie nake ritwa riaku ni akoya ona wariha account iyo orone kiriho hau. Please go back a little bit. Okay, hena account yu mahau eri hau wariha iguthie ina parish account na ni ugukiheo ka notice no utumire Elder James kana no utumire Kamau Mojos acio ni otraruta wira nao na andu angeige ona any official here ni agukuhe information. Koguo twiharirie tucemanie muthenya ucio high level ndira tugie giathi na inyui deal. Ai niki deal, have we agreed? Deal. Thank you very much and God bless you and have a good week. Thank you. Gwiciya ni mwona gikuyu tikiega muno no ni ndageria. Mwathani agocwo maundu mau ni maitu ithuothe na ndauga umuthi ni muthenya wa mwanya maundu marathi mwanya tondu na murona no ona atongoria no ti aria matongoragia hingo ciothe na ni turakenera Ngai ni undu wa uhoro ucio na nigetha tugie na ihinda riega ndirenda gwita aria marathoma mathomo maitu meri marumaniriire
na tweterere kuma kwĩ Ngai na nĩ tũkũrathimwo. Mwathani Jesu agocwo. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kwambia 1 nginya 10. Niĩ ndĩramũthomera nĩ Tabitha Njuguna, ndĩ mũhonoku. Kĩambĩrĩria 3 1 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Na rĩrĩ, nyamũ ya thĩ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombire. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩra atĩrĩ, maciaro ma mũtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa, no rĩrĩ harĩ ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-inĩ, Ngai oigire atĩrĩ, tũtikanamarĩe ona kana mũmahutie, nĩgetha mũtigakue. Verse 4. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca, ti atĩ no mũhaka mũgakua, nĩ gũkorwo Ngai nĩ oĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa, hĩndĩ o ĩyo maitho manyu nĩ makahingũka matuĩke o ta ma Ngai, mũmenyage wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka, akĩonwo nĩ maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhingia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa, ona ningĩ akĩhe mũthuriwe, nake akĩrĩa namo akĩmarĩa, ona ningĩ. Verse 6, wacha nirudie verse 6. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka, akĩonwo na maitho, na ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhĩgia mũndũ, agĩgĩtua maciaro maguo akĩmarĩa, ona ningĩ akĩhe mũthuriwe, nake onake akĩrĩa namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga, magĩgĩtuma mathagu ma mũkũyũ, magĩthondekera tũkuo twa njohero. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceranga kũu mũgũnda-inĩ, riũa
rĩarura nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Verse 9, nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Verse 10, nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩhitha. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo gĩcigo nĩ kĩa 25 mũhari wa 31 nginya 46, na niĩ ngũmũthomera. Njĩtagwo Joyce Njoki wa Mũkundi na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Matthew chapter 25:31 to 46. Kei tũthome twĩ hamwe. Na rĩrĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo nĩ agaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩna riri, na ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikagomanio mbere yake. Nake nĩagaciamũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri, aige ng'ondu mwena wake wa ũrĩo na mbũri acige mwena wake wa ũmotho. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkani, inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo, gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu, ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakũrorire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ nĩ rĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na nĩ rĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we? Nake Mwathani nĩ agacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mwekire ũmwe wa ariũ awa ona arĩa anyinyi mũno maũndũ macio, o ũguo nĩ niĩ mwekire. Hĩndĩ ĩyo nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, umai kũrĩ niĩ, inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake. Nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio, ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũtindarĩrĩrie kwanyu, ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na ndarĩ korokoro-inĩ na mũtikĩũke kũndora. Hĩndĩ ĩyo onao nĩ magacokia mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu kana wĩ mũnyotu kana wĩ mũgendi kana wĩ njaga kana wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũtigũtangĩkĩre? Hĩndĩ ĩyo nĩ agacokia mere, ngũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mũtekire ũmwe wa acio anyinyi mũno maũndũ macio, o ũguo
nĩ niĩ mũtekire. 46 na nĩ wa mũico. Nao andũ acio nĩ magathiĩ kũrĩa kũherithanagĩrio tene na tene, no rĩrĩ arĩa athingu nĩ magatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nihonokete Jesu ni mwathani. Nihonokete Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Na muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya tondu toria tugite kiumia twina urutani wegie stewardship, na koguo it's a special service. Ni muona githomo kiu kia mbere ni kia hana ta kia ruga hanini, na koguo tukwenda gugithie ihinda riri twoe ihinda riri ria kuigua kiugo kia Ngai. Thutha-inĩ nĩguo tũgũcoka tũheana indo citũ iria tũkũruta, kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ indo iria ingĩ tũrutaga. Hamwe nĩ ithuĩ twĩna Elder George Njenga haha kuma kũrĩa Presbytery ya Nakuru East, na nĩ mũrutani ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ tũkoretwo nake rĩu ngwĩciria makĩria ya mĩaka 10 kuma rĩrĩa twamenyanire at a personal level, na nĩ tũtungatĩte nake kũndũ gũtiganĩte, na nĩthomete mabuku make, na ona maũndũ maingĩ mamwe ma marĩa njaragia ũhoro wa wĩheani nĩ maũndũ mamwe ma marĩa hihi ndrowĩte kuma ũrutani-inĩ wa mabuku make. Nĩ twarĩ nake, nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo nake kũrĩa high level seminar, twĩrĩgĩte gũkorwo kuo ya atongoria, na thutha-inĩ tũgĩkorwo nake gĩthomo kũu high level. Thutha ũcio tũgĩkĩbangana atĩ ũmũthĩ nĩ egũkorwo gũkũ congregation ĩno itũ. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ũrutani, nĩ ingĩkĩenda gũkĩũria na gĩtĩo twĩtĩkĩre gũikarĩra itĩ ici ciĩ haha hakuhĩ, tũkuhĩrĩrie mwarimũ, tondũ aingĩ aitũ the half of the congregation is almost na kũrĩa thutha. Rĩu mũngĩtĩkĩra tu mũtĩĩte mũtungatĩri wanyu, mũndũ oetwo indo twake, mũke haha mbere, koramu ici ciĩ haha rĩ, pira ici ciĩ haha rĩ, akorwo wĩ hau thutha rĩ, ndũke tu haha ũkuhĩrĩrie mwarimũ, ũkatu ũguo, koguo na gĩtĩo. Thengio, kuhĩrĩria mwarimũ, kuhĩrĩria, thengio. Thank you very much. Thank you for honoring your minister. Thank you very much. Just come closer. It's a session, it's a time for us to learn. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũrutwo na kwĩruta kiugo kĩa Ngai. Rekei tũkuhĩrĩrie tũtigaikara twĩ kũraihu mũno, nĩgetha rĩu ona gũngĩkinya nĩ kaũndũ kangĩbatara gwĩka nĩ tũkũhota gwĩka ũguo twĩ hakuhĩ, handũ ha gũkorwo tũkĩrĩ kũraihu. Rĩu tiga arĩa me kũrĩa Kleche tũngĩgĩtĩkĩria tondũ wa ciana magĩkorwo kũu. The rest of us rekei tũkuhĩrĩrie. Thank you very much. Rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda we put our hands together as we welcome our teacher, our preacher of the day, Elder George Karanja wa Njenga. Let's put our hands together. Karibu. Thank you mchungaji. Bwana asifiwe. Ndiratheka ndona mutungatĩri akĩmũthaitha mũke mbere. Ona kĩrathi nĩkĩo niĩ nderire mwathani ndakananjĩte nduĩke mũtungatĩri, tondũ niĩ ndigithaitha arutwo ndĩmaheaga orders. Tũgũkinya hau. Ndĩrenda twarie ũhoro wa gũcokia rũĩ mũkaro. Alright? Kwĩkĩra kanitha nĩgetha ũikare na ũndũ ũgũtungata na ũtungati wĩna maciaro. Thĩinĩ wa mbuku twathoma mbuku ya mbere na ya kerĩ, nĩgũkuonia nĩtũgũthoma ũmũthĩ gĩtũmi kĩa Ngai ombe mũndũ. Only one reason. Nĩ wega mũikara mũrona, tondũ ũrĩa harĩa nĩ kũmũreti down, arĩa mũtarona ũkai haha mbere. Niĩ mũramenya ũrĩa arutwo ndĩramera mwakinya ha, koguo mwetara mũtuĩke arutwo mũrĩthi na watho. Rĩu mũthiĩ thaa cia grace, tarakinya thaa cia watho. Tega mũtungatĩri gũikara hau nĩgetha andorere gũikarĩte sawa. Ũraonaga injini ya ngari ĩkĩruma, ĩgathiĩ ĩkĩrumaga na mbere, ũguo noguo ũgoci
uhanaga injini engerengwo maguta nĩ kũhora ĩhoraga kũ gĩtũmi kĩa mũndũ ombwo nĩ tũkwara kũmenya ombirwo nĩkĩ tondũ mbere shaitani wombĩtwo mbere itũ na nĩ waikaraga gũkũ tũikaraga ate bao tũgĩũka tũkĩmũreplace rĩrĩa ndĩrendirwo nĩ ngũka kũhunjia mwena ũyũ nĩ ndĩrathire mutandao ndĩrakĩrora kanitha wa PCA Thika Town gũkũ ndanoka ngĩhĩtũkĩra barabara harĩ mũthuri mũrata wakwa ikaraga haha thĩinĩ oimĩte Kĩricũ na ndoka kuo maingĩ mũno kahinda gathiangu koguo Thika tigara tũkĩte na conference ya ma principals ndirĩ mũki mũno no nĩ gĩũkĩte gũkĩhunjia kanitha ingĩ ciĩna gũkũ thĩinĩ na mwisho high level ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma kwĩ mũtungatĩri wakwa Paul Wahome kuma kũrĩa Naikuru mwaciamũkĩra ũguo mwaigua ndĩ Nakuru Presbytery nĩ PCA ti gũthamĩra ti gũka ndĩ mũkũrũ ngerũ hiũ hiki nĩ kwenjiarĩirwo aro nĩ kanitha wakwa na ona ciana ciakwa gũtirĩ ũthite kanitha ũngĩ othe nĩ ya PCA ona ciana ciakwa igĩka ũhiki ndendire ciana ciakwa ndikwenda gũtwarwo garden wedding kwenda ndagũtwarĩra tauro ũkĩbatithio nĩkuo ndĩragũtwara niĩ ndigũthiĩ mĩkayo mũthiaga sports club itakinyirwo mĩtacio nĩ mũtungatĩri wakwa ko niĩ OPC wakwa wĩ thakame-inĩ mwathani agocwo nĩ ngwenda kũmũcenjia rĩu ndĩmũtue arutwo toro ũcio mwĩ nake mwĩra wĩ mũrutwo rĩmwe andũ mokaga nyũmba-inĩ ya Ngai makarega gũthoma kaũndũ nĩ kũrikana mũnene mathĩ ĩno gũtirĩ kĩrathi kĩritũ ta kĩrathi gĩa kanitha niĩ ndĩ mwarimũ wa ndaraca ithatũ nĩ thomithagia principals a secondary nyamũ ĩtagwo TPAD and at TSC I'm an expert a principal ya arimũ arĩa arimũ marega kwandĩka TPAD marema kana nĩ mang'u kana nĩ alliance ĩtagwo gamathomithie twathi conference Mombasa ga present kũrĩ principals ngiri kenda horo wa TPAD koguo kwaria horo wa mbere andũ 100 rĩ rĩa mbere ndathiginĩte mũno na wathomithia ma principals nĩ ma senior graduate gũtirĩ principal tarĩ masters degree na ingĩ nĩ ma doctors no ũkĩmathomithia nĩ ahoreri na nĩ very humble rĩrĩa muonaga mũndũ akĩheo degree ya PhD aheagwo atĩa atũrĩtie kĩ no tũ diploma tũ bachelor marũgamaga ta mũmathai no PhD matũrũgĩa kĩ ũrĩa ũrathoma mũno nĩguo mũndũ e humble ũngĩthiĩ borithi ya kwanyu ũkore inspector they are very humble no gakoburu kichana kuchapa ũguo kaburu kahana ũguo na bara ũgũramio nĩ borithi ũgũramio nĩ traffic mũthugari agũkũme kamera nĩ gakoburu gaka juzi ngĩthiĩ Eldoret harĩa Hiroti-inĩ harĩ road block ya borithi nĩ harĩ raidi ya yero itaragwo mũndũ mategaga mũndũ hau ngĩrũgama nĩ borithi na arũgamia barata gati ngĩrũgama kĩnjĩra kuja hapa kama ndathie Eldoret kũhunjia ĩ unapita raini kwa leta kitambulisho ngĩmwĩra wapi inspector paya walete ngĩtwara inspector ngĩmwĩra ndathie kũhunjia kũrĩa Ayubu Kenyua inspector akiwa yes sir enda mzuri nĩkĩ tondũ Ayubu Kenyua nĩkuo base commander athomaga mũnene wao mathari agocwo gakoburu gathũkĩte mũno no ndathie kwĩ inspector ndama kũra ndathie kũhunjia kanitha wa PCA Ayubu Kenyua nĩguo base commander athomaga wa county ya Eldoret akĩnyiha mũno rĩu kanitha ethĩna ũcio ndathomithia ma principals they are very humble njoke arimũ a secondary again very humble orotiga rĩmwe nĩ mangĩaga kũrĩ principals one arĩa mĩhani tondũ arimũ a biology nĩo acio nĩo wecaga mũno no kanitha of course nthomithia form 1 nginya form 4 no kanitha nĩkuo kũritũ biũ tondũ kanitha kwĩna graduate kwĩna class 8 drop out kwĩna mũndũ ũkĩrĩ na Mercedes kũrĩ ũkire magũrũ kũrĩ na Range Rover kũrĩ manager rĩu ũkagio nĩ monene marĩkũ macio rĩu ũrora jirani yaku mwĩra wĩ mũrutwo kuma thaa ici ucoka weke moko ũguo kamoko ũguo buta monene maku mo ndũrĩ chairman wa mũnanda we ndũrĩ kĩ we wĩ mũrutwo niĩ ndĩ kĩ na arimũ nĩ dictator arimũ nĩ kĩ matithaga mũndũ koguo tiga mũtungatĩri haha mũthi harĩa mbere inyuothe na ti kũmũthaitha nĩ mũthi warega umenja
we nä å raigua harä a mbere kare harä reke ndä mwä re niä nderire Ngai ndikorwo tå kamå tungatä aya tungatä ri me thä na må no tondå kanitha nä guo kora andå makä rema cindio må recero kanitha nä acererwo gå ka na ndå ngä må ria nä kå bura cindio no å gä thiä airport å gä thiä airport å thiä mathaa maigana tene å gä thiä American Embassy kå hea visa å turagia maru kå rå kå rä kå no kanitha konene gatå giaga må no no kä ndä mwä re njä raga mwathani nä kwenda å nenehie må no no ndwä ke ngå nyihä re må no tondå here you go the kura it becomes niä no nyende Ngai ahe kä wä ra kä nene ndoga kanitha nä gatå ria maru mbere ya Ngai tondå å ngä tå ria maru må nene må no it can mean a lot of difference ä rä angä nayo more than teaching Sunday sinasoma leo wina karamu okodwe karamu agu ko iguru tari karamu 1 2 3 4 ndia tom tun ha ukaide muhe karamu oinyo muoya tu aya agitigana nao era mwanake wako negera tura mugari ini bagiti ya karamu rikukone oro brother gari ini negera tura mutwe bagiti ya karamu ketoke ni uri kurero sawa ona kamuri ke atoka guko ke apio ona gaka ke gobi na gaka ndo hata oge maragira kuya guko iguru tondu matikora kuona tamathika tamanyiha ere ngide mwire atiriri arimu ni Frank maundu maria mwarimu aragia agithomithia arutwo ungimaria ja no toro borithi mwarimu acoraga mundu ejaga akareba all the parts na ndagiro no waganu haro tageria gucora we ucore na mwarimu thukuru mundu eja na kera mwana maundu macio tangira mwana mwarimu ndari ndu atangira mwana akimuthomi kirira ni urake ni urathoni umuthi kimuthomithia maundu maria mathahitie nyumba ya Ngai ngumwira maundu Frank no igwa ni ukumena no rakario ni niiri ndukahure na mahiga maiki na kure iguru mundu mie naku tondu kanitha ti waku no wao no wa mwathani sinio ndino guthomithia maundu maria mwenda kuigua ni maundu megutumorara ku ni matu na tondu mutihananite ri mwikoina itonga na thini guku ri na ngimathathomete na ngimathomete ri ndugatuike magnet ira njira ndugatuike magnet tia kuya maundu mothe ndumwire tia kuya maundu ke mamwire ngiti maku woya maundu matari maku ri ni ukumena haro tondu roho wa Ngai no ahene kiundu akenda gutageti ndagitari wa gukuthika sindio we tondu we nduri ndagitari urakare Ngai no arie kiundu akierekea mukami wa ng'ombe mwene ng'ombe araka todi ngimugaya ene ng'ombe moke mweno na kami mweno uyu ri mutikire hamwe gaya maku haro ucio ngina guo ni ugutemwo ira mweza umuthika ni ugutemwo kioke Ngai ni panga kono nginya otihio ni ugucinirwo muthi haro I have no apologies ne panga gitemaga gutema koguo tukirikia githomo giki ni ngwita mutungatiri witu atuhe bandage tukahonerie mucii na nikyo nyenda githomithia githomo giki mutungatiri waje takoro ekuo orotiga ungi wari kuo thomitie hindi ingi to ti githomo kihuthu giki githomo ndu ngithomithio ro uguo na nikyo nyina rwimbo atiriri njagite guoya ni kumenya wega jaberi urume ona magioka ganyita mega gatoria mauru nyunage maru ngoiganewe maundu maria mekitwo guku ringi ni mutungatiri marehete kane ciamani na matimega ni ngomagwe na nikyo nyendaga njite mwenyewe tondu ingitwo ni elda ndimagwete ekwiro rete kamuhujia kana iguru we kanjamburire we mwenye I take responsibility toro ria kwedu ukioke Ngai ni bangari na ni mugi biu umuthi gekuthengia nyamwitago attitude
rimwe nĩ tũtũrĩte nyũmba ya Ngai mĩaka mĩingĩ na tũkamenyera Ngai kana ũkona kanitha nĩ mwega nĩ mũnene wokona ta wĩ mũnene ngĩthomithia Moises Academy, a national school. I was a principal in a day school. Ngĩthomithia arimũ staff room principal etagwo Miss Njoroge nĩ endire arimũ Mr. Jenga oimĩte thukuru ya day school amũthomithie TPAD. Arimũ makiuga atĩrĩ, how can he teach us TPAD na minisko yake nĩ nini gũtũkĩra attitude. Ngĩra arimũ atĩrĩrĩ, mũtirĩ national inyuĩ nĩ thukuru national. Kũrĩa wathomaga campus graduate Kenyatta no kuo niĩ ndarĩ kana Egerton kũndũ okire Mang'u ũgĩtwo Mang'u we tiwe Mang'u. Haro koguo ona kanitha we mũnene we tiwe mũne. Ngĩthomithia kũrĩa Thogoto kũrĩa kanitha woimĩrĩire president ya Kikuyu ejete kuo ngĩona athuri mena attitude atĩ nĩo mokire na mũthũngũ ngĩmũria we warĩ kuo we na nĩ rokire kwanja watwĩkire mũthuri wa kanitha tũrĩ o gũkũ rimwe wata kunyita maũndũ marĩa matene ũkona tarĩ maku. Ngĩthomithia tũmũtũmũ athuri a kanitha the first teaching makiana that attitude onio tũmũtũmũ makiaragia Kĩnyĩrĩ ngĩmwĩra inyuĩ mwarĩ gũkora mũthũngũ agĩũka o kanitha ti waku na ngĩina rũrĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkũndĩkania mathiaga Jericho na makĩrĩa mũgate nĩ mũrũĩ rũinaga atĩa gũka maitho tũrĩa iria ruto marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate. Ngĩmera wata gũtũra kanitha ũyũ mĩaka mĩingĩ nĩwe wambĩrĩirie mũtwaraga na Mwathani andũ mũĩ. Thank you. Na andũ mũĩ ũkongere Bairũ mwĩ matano ndũngĩhenia mũhunjia ya mũtungatĩria ha mwĩ matano wagĩre Bairũ. So wata gũtũra kanitha wa Thĩka mĩaka mĩingĩ tũmũtũmũ ũtũre kũrĩa PCA kũrĩa yambĩrĩirie no ndũĩ Mwathani. So ndũkae gwĩtĩĩa atĩ wa gũkũ tene gũtirĩ mũndũ wĩtaga Ngai baba na angĩ mamwĩte guka. Haro kũrĩ mũndũ ũngĩtwĩra we nĩ mũkũrũ mũno ũkatuge we nĩ mũkũrũ mũno etage Ngai baba itũmwĩtage guka tũmwĩtaga teithi wothe. Koguo tiga ũtũrehera atĩ ũjuaji waku. Rĩa mũico Jesũ nĩ athomithirie matũũra maingĩ mũno na no kũmwe tu aingatirwo na akĩrwo thiĩ na kũu we nĩ tũkũĩ mũno Nazareth kana Bethlehem kũrĩa aciarĩirwo. Nĩkĩ? Tondũ athuri a kũu mamwĩrire atĩrĩ, Jesũ we nĩ tũkũĩ ona nyũkwa agĩire nda atarĩ mũhi ithĩgĩ rĩa thecwo ithĩgĩ ũngĩkana ena ĩtagwo ihu rĩa riko makĩmwĩta bastard tondũ matũĩ ũhoro wa roho wa Ngai. Matũĩ ũhoro wa roho wa Ngai koguo makĩmũingata. Rekei ndĩmwĩre kũmenya mũno ti wega. Ĩra mwenzako usiwe na ujuaji. Ota ũkorwo nĩ ũramenya wega Jesũ Mariamu agĩire nda Juthubu ana ndĩarĩ rĩa Juthubu nĩ ũĩ no menya kũndĩ roho mũtheru wake wa Ngai kũmenya mũno ti we kwa maũndũ ma kĩgongona matirĩ kĩmenyi. Aro koguo ngũcia ndamũ prepare wega. Rĩtwa rĩakwa George Karanja wa Njenga. Jesũ akanjiguĩra tha akahonokia. Nĩ tha cia Ngai ti kwagĩrĩra na ti anything. Niĩ Ngai anjĩtire gũthomithia stewardship. Ndatũte mĩaka mĩingĩ thĩthagwo nĩ kina Elda Jatha kina mũndũ tagwo Pokea Karanja andũ ta mũkũrũ timu nene mũno na Ikuru. Niĩ ngĩtũra ndegete ndarĩ mwarimu na Kuruhai ngamera nĩ ndĩthomithia ũhoro wa giving. Andũ nĩ mekũmena na tini marahotha njĩke atĩa ndĩteithie. Niĩ ndĩna mũcara wa TSC mũiganu. I'm a senior graduate with good money ndigũthomithia. No harĩ hĩndĩ twathire mathiko ma the late Macharia Ngai akĩnjarĩria kĩnja tondũ mwathika mũthuri ũcio was my mentor. Ndĩuguo ndigũthomithio nĩguo ndetĩkĩrire gũtuĩka mwarimu wa stewardship. Mwathani agocwo. Icio ngĩra Ngai nĩ ngwenda kwandĩka buku tondũ kina brother Jatha kina Karanja Pokea tũramũthikire juice atirĩ buku mandĩkĩte atũramathikire. Ngira Mwathani nĩ ngwenda niĩ ngathikwo ngatiga buku. Mwathani agocwo. Rĩu ngĩandĩka buku ĩno tu mĩaka 2007
na ndandĩkire hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga kũhanda mbegũ pyramid schemes gĩtarget andũ a Mount Kenya Agĩkũyũ a Rift Valley tondũ kwa ndathomithagia hĩndĩ ĩyo ngĩmera mwahutatĩra Ngai mũthi mũkahande mbegũ pyramid scheme Ngai nĩ ekwĩhũgũrĩra mũgongo kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo makanitha mendagio nĩ thirĩ tũgĩtwo St Andrews nĩ mũrata wa GA hĩndĩ ĩyo atĩ kanitha wĩna thirĩ tũkĩoma receipt book tũkaredeem kanitha nĩ mũririkanaga tũthiĩ district twĩte igana ngĩthiĩ ngera mũrata wa John Assembly hĩndĩ atĩrĩra tondũ nĩ mwatũmũtũma tũgathiĩ tũgacangithie mbeca kanitha nĩ ũrendio rĩu ngwĩre ũũ ciana citũ nĩ cikuona ũru na nĩ ma nĩguo gwathũkire tondũ kuma hau nĩguo mũngĩkĩ yanjĩrĩirie ciana cia Gĩkũyũ magĩthiĩ mũngĩkĩ makenja gũtũrenga ngingo gĩkĩ gongona gĩa thaha the consequence is to our children ũmũthĩ niĩ ndĩrarĩra ũtungata wa maitũ witũ nyũmba-inĩ ya Ngai maũndũ my mother atungatĩire Ngai nyũmba ya Ngai nĩmo niĩ ndĩagĩrwo ũmũthĩ ũyũ we wĩũrie we nawe ũtungata waku rĩ mwana waku nĩ akarĩra watungatĩra Ngai ishara ya ũtungata waku nyũmba ya Ngai nĩ ciana ciaku cionanagia na ũngĩenda kũmenya thiĩ ũthome buku ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi andĩkire akiuga atĩrĩrĩ ndarĩ mũnini rĩu ndĩkĩ ndĩ mũkũrũ nĩkĩ atarĩ ona mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ciana ciake gĩkate kĩoya gĩa kũrĩa kuko mwana waku agĩatuĩka job seeker age wĩra mwana waku agiĩke nĩ agire wĩra wĩthiĩ ũrie Ngai nĩkĩ Ngai ndakwĩtĩirie ha ĩrĩa ĩngĩ nao andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo akoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ warega ũmenyo rĩ nĩ ciana ciaku rĩ ndigacigua no igua mwana nĩ akona maũndũ rĩa kerĩ nĩ kuonania ũtungata waku nyũmba-inĩ ya Ngai it is manifested in our children rĩa mũico Thaburi 1:12 rogocai Ngai nyũ mwĩtigĩrĩte Jehova tondũ ciana cia arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ magatuĩka ing'aratu a bũrũri-inĩ mwathani agocwo koguo wona mathĩna moka nyũmba yaku thiũrie Ngai ũtungata wakwa Ngai nĩ ha ũthiĩte short aro nĩ njĩra gũthomithia andũ ũhoro wa science kidogo na kana kũgweta ĩno ndĩmĩtaga Google pin Google nĩ tene rĩrĩa tokĩte andũ macoraga barabara magĩka ũhiki magĩkĩra coka ũrakora thikũ ici mũgĩkĩra coka na marigũ tondũ mũtirĩ mũramenya nĩ twahĩirwo nyamũ ĩrĩkũ arĩa matoĩ rĩa mbere Google Map gũtũmĩrwo yatũmĩrwo nĩ American Army hĩndĩ ya Saddam Hussein war Saddam invade Kuwait ndagitĩrire mwena wa desert harĩ desert ya makĩria ma kilomita 1,000 atĩ ũngĩatonyire desert ĩyo ndũngĩmenya east or west magĩikũrũka makĩgitĩra mwena wa kĩanda no ndamenyete ibarũ cia America ciothe ciarĩ na Google Maps rĩrĩa Saddam agitĩrĩte mwena wa kĩanda America ĩkĩtũma ibarũ igere desert irĩkũ ĩyo ciamenyaga njĩra na kĩ Google Map igĩtũmĩra Google Map nginya ikiumĩrĩra Saddam na thutha wa haro gũthira makĩrelease igĩtuĩka public information mumenye ũndũ ũmwe indo nyingĩ tũratũmĩra thĩinĩ wa smartphone ciumaga kũrĩ American Army mariricaga marĩkania wĩra nacio nginya drones mutaga drones cimuhũraga mbica nacio cianjithĩte thĩinĩ wa America yarĩkia gũtũmĩrwo mona nĩ magĩa na kĩndũ gĩa kũmĩhũra defense makaririce matigĩririce any knowledge to the public matambĩte kwĩna counter attack ndĩkorwo nĩ terrorist rĩu mena system ya kũmanage drones rĩu otherwise drone nĩcio ciratũmĩrirwo kũraga mũnene wa ũrĩa wa replace Saddam mamũiguire ĩgatũmwo America ĩgathiĩ ĩkamũratha na matiriro mangĩ tondũ America matera jeshi cio ikue matũmagĩra weapons tondũ ndĩramũthomithia ũmũthĩ ũhoro wa haro ya kĩroho ona ya kĩmwĩrĩ nĩ ngũmũthomi ĩno ũngĩkorwo wĩna ono mĩa kũmĩtũmĩra ũkinyitwo nĩ mĩkora wikio buti ya ngari wĩkore mũtũ ũtukũ na nĩ ũtukũ biũ tũma drop in watũma drop in o harĩa ũrĩ na rĩrĩa mweta mũhunjia mũkamũtũmĩra drop in wakinya Thĩka ũrekona kana mũraihu ngano icio tigana icio tũma drop in hello mũranjigua last week harĩ handũ ndĩreta andũ a Kenya Power mahe quotation ya thitima
agahora thimu kunjira ndimure ni ndamura kotagija gutumira drop in ya hikayowe. This technology can help us a lot. Githie Mombasa rimwe ni kwagira na thina wa ngari tuko handu hena road accident na ndothe kwina nduma matemenya kuria turi ndo irio thimu ngihutha 119 andika handu iyo nabo ungihura 119 itonyaga the nearest police station makijira haru hapa ni Makidu. Can we help you? Umandira amenya kuria ndi ke gutumire Google pin he ngari ya guthwa no haha na twina thina ngituma Google pin magiuka. Turakora andu marako ni mikora nyumba ikafuya nyumba ukahurwo na wina thimu ungita uhorage thimu ati na ni makora ngari ndiri maguta utume mpesa horo waku utwa mpesa tha cigana na igana mwe gutuma Google pin guoko iguru 1 2 3 4 negi acio ngimathomithio tafadhali kenyume hau tondu wa mathaa guthie ira nikurarikire horo wa Supreme Court ndarikirie na gathete ira koroni urathomire hari maundu mario ni Chief Justice Martha Koome na deputy wake marahutia ngoro yakwa muno eri maroigire tuhoerei ndiko maroigire both of them tuhoerei na warora ciro cio urari kuo ni cira very fragile which can go either way, very fragile. Na ndio kana we nuramahoire kana uramahoera kana urahoya ati aikoro kuri handu Kenya to crossroads mwaka wa 2022 ni riu makiri andu wa Mount Kenya haria turi no ngaiguire tha ndamaho ni ndokero mutha kenda ni ndimahoire na he mahoya hoire na ndamandika ndatuma group ya wall igikorwo na tugatiri ya clergy na ya elders ndatuma mahoya macio ndoga mwathani we utura muo tuiguire tha uteithia andu umahe he kindu Justice Muiru aroigire kejoke thutha hanini ndidaga ngira andu horo wakio ino itago discernment ino kanitha leu no wagete discernment ono discernment ogithwe ke research code discernment niko tureka maundu na yundu kanitha together baya cia kanitha without discernment gukurana maroho atora korado fake maroka maika maundu fake na ndramenya discernment hade book educator ni one of the preacher akwa the church without discernment depends on their own structures and program no wega mutaratara ne mwega no mutaratara tare na discernment ne disasters. That's for another day. So I pray for that prayer for them na turahoya Ngai nimeko tuashiro cio but whatever happens Kenya will never be the same again. Makeria ado amount Kenya ado makamira kana munyogo mushita mushogosho niyo gitondero gorodire wa guku ni jarirwo rodiani my late father ni kwali muguda ravini that is my home area koguo now reke njuka rwano rugya hare muthuri ungi magya kanyumba kuria Naikuru na nyumba one ya gorofa na magiaka murijo ni contractor ne kure watho wa Kenya na ni njui amwe ni moi ngari egekua merigo meige ikore Kenya mena nyambo farafara wenda gwiteithia itamurigo cio haraka tondu ngiroro gotethirigi no aga guitama unyitwo ni Kenya hama ngirigana kana maigana na rori re ngiriite koguo ukorotige rori yo makaendegie naku leu ungikoro ni andu a Kenya na wira muthanga we faroding na tondu faroding ni njuru tondu wa guthukia rami uite hare wega atia ndiramuthomithia mureme no ndimwendire muthi ni horo wa warfare ndiramuthomithia horo wa kwigita maharo mathiriku ni nyumire hari hakura thimu 112 ni 119 112 na he gitagwo 116 ya ciana ni ngurikana now mundu uyu riria atengero ni andu a Kenya ni atengere na rori yake kigira gatira gatiri agikora handu andu maraka akiuria watchman amuhe rutha aite muthaga tondu ni kuintu ni andu a Kenya watchman agitikira etikira agithie goita contractor hara iguru nta haria mwana hona haria ni anegenire muno haria we ona mwitaga mujiga uramutikerite muthaga hau niki na kera wero aite muthaga tondu wa haraka ni mwe mwako giako watho wa thirikari ni uirigire na mafati aitire muthaga wikatia
witirika mabati mundu ya neanegania muno oimathe akihura thimu gwi kambuni ya mawashmeni na akiuga ane washmeni ungi ucio abutwo wira to ni etikiria mundu ete muthanga na thukia rugiri. The next day magithira be na mwako mari hara iguru hari ciuma itagwo D12 wana meigua muri aki D12 egetinde kwa uguo ni amuguthire haha na akigwa agwire ki muthanga iguru uria kunegena githi ni Ngai watumite rori tengerio ni Keniha ita mutha o imagine korwo ni agwire akore mabati ma kuiriga mara mangireja riria agwire thi muthanga-ini ucio ndambire gukira ambire kurira na thuri matiriraga sindio ambire kuri na kana urimu wake no le makona Ngai ni amwendete no niguo etuite mujwa ni ainithe rwimbo uria ngora twire na inyu muthi ni muruwi ukira ituruine mawiko maku Ngai ni magegagia muno njira ciaku cia uthingu na wihokeku muingi unjikaga magegania na ndundihagia nake nderireria gugutukia hanane nawe Ngai mahinda mothe noguo niguo niĩ njũĩ wĩhitha
kumenya umuthi owega turumeka Ngai. May this service become a service of difference. May our assumption and our ignorance be not charged against our account. We sometimes think we know when we do not know. Help us to understand this is spiritual warfare that you are going to give us a new beginning. May this day become a turning point. For this is our prayer of faith. In Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Tuikarede. No wegadere mwage na mahida ma kuina kugosha mukaruga. Dere amra ina praise and worship. Mulimo wa COVID ni wedete ando iguta muno. Kugore wage na mwege hede ya kigosha ukaro. Todo mulimo wa COVID ni tororaga ando aria guta na kana ukaro bank account kana ina ka balance. Adoya mahuraga miako matirora COVID. Mudemona marorete COVID. Adoya miako. Na mathia maguru matigirwa no adoya magari agaya twete gakari ugo tukathina gakari ugo ndakwira iyo gari mete ugathie maguru. Koguo hende yake goco ukaro twakinya matui ukarugate weke exercise toroga warwago twakinya matui ne COVID ni ukamenya uria hokaga. Nowega twoke nyumba yake tukaruta monemo ni juga ndake nyumba kanitha-ini wagora wira-ini ndaikaragite kirathuguka uguo na ndo 15 merungu rwakwa ni unene sindio no ndakinya kanitha-ini ni guthambia ndo maguru. That is attitude change. When I go through that gate I change my attitude. I wish we can get that. Now nowega Faro igiria 1 Peter 4:10 igiria 3 o mundu kiu kiheo we nakio ugitumire gutungatira andu nakio. My gift the Lord has given me kiu kiheo Ngai ahete ndugatire andu nakio. Nda ndairo kiheo giki ni Ngai ni ndugatite makanitha maingi muno from 207 nginya kanitha tagwo St. Indians kuria Naikuru na kanitha ucio ndanjire guthomithia hare mutungatiri wa regeirwo thitima na mai toro kanitha ndari na mbeca cia kuriha na niroga no githoma buku ino yakwa ya tithe ndandikire ndaregete guthie to niguo muritu wakwa etitwo first year agekelo Moi University ngira mutungatiri ndiguka guthomithia Sunday guthie Eldoret nigetha ndare raini nigetha thie mwana wakwa oyo first year. That night Ngai akinjira urarega guthii guthomithia uramati tondu mwana waku ni athie university no atumire ahituke etinie ngeuka ucine ngera nyina wa Jerry ndakwira ni ndiguthie Eldoret oya Jerry muthi nake muka ni ngoka Monday rucini ndahunjia Sunday. Of course atumia ni muke moye no kanitha urabuata we gwatiga mona ngima ndakwira muthie na matatu ngoka Monday na ndikwira maundu maingi ndingimura ni Ngai wanjira to ne kuja ni Ngai uruko ucio kwira gotige nyumba ya kuthie kani ndathomithia sena nduke kora mutungatiri wari kuo ginya nyumba yari nenge mai na thitima andu matiarutaga mihothi ndathomithia gikorwo vestre ni muthuri umwe na mburi okete ya kwendia ati ni ahe mburi to ni aigua urimo to ndameraga oko no reha mburi cia kwendia ona ngui murehage muthuri cio warehete mburi atendio kanitha-ini agiconoka muno akihenga rie mburi iyo na akiruta ngiri 20 na akwa biro ya mutungatiri ya nyumba ni ekuriha ni muranjigua haya njitagwo George Karanja wa Njenga na Ngai ni ndimwire mwathani ajite guthomithia uhoro uyu na ni ndirari kanitha wanyu witagwo Kenyatta Road mwira njukite guku kwanyu. Now the other thing ndandika buku ici hare buku ingi ndandikira ino buku ni very controversial tondu agiko ni magitana tabia gitari njega ya kuruta mburi cia thuri na makarora kirinyaga na makoiga thai na maketa andu agima na ni ngakwira ndugatukanie magongona okorwo ni mburi cia thuri ndukekuria giathi thakame ni iroaga ni oko ni horo wa ogikuyu njuria baba mugikuyu na mbemwe twi forethiti maitu aregire irua ria iritu twi forethiti baba muhura proper baba coka akura ngamwanika ngamwanura ngimwa ni kwenda ngurekanie muriu niki niguo watuhura ria wari na hinya mekwa thure cio magwitaga wati ndungethwo ni andu aka acio athuri witiaga na ndukamo
ndoima hau PCA ngai nä amerageria agĩogona kĩa Kenya gĩathanagwo kuma kũrĩ kanitha wa PCA rĩa mũrona judiciary ĩna thĩna ĩkiuga thĩ mũgatũhoere ti angĩ marerwo nĩ PCA ĩrerwo PCA nĩ araigire ũhoro wa airĩtu kũrua angĩ makĩrũmĩrĩra tũkĩrega ũhoro wa kuona kĩimba andũ maigate makĩrũmĩrĩra tũrarega ũhoro wa mbũri andũ makĩrũmĩrĩra koguo PCA rĩrĩa mũrona gĩthurano kĩna thĩna nĩ kanitha wa PCA ũtara play their own role haro na makĩria PCA nĩ nyuĩ mwena agĩkũ 90% kuo tũngĩkora thakame citũ nĩ mũkorio haro nĩkĩ ngai atũmĩra mũrata wa General Assembly na message ndũmĩrĩri yarĩ ndũrũ mũno na ndiũĩ kana ũrĩ wa mĩikara thĩ wĩcirie ndĩrendiria atungatĩri maikare thĩ mecirie ndũmĩrĩri na mandĩke marũa ma discuss this theme ngai akiuga atĩrĩrĩ thiĩi wĩre andũ aku atĩrĩrĩ mathiĩ mecũranĩrie mĩthiĩre kĩ yao koguo harĩ handũ PCA mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega harĩ handũ tũreka maũndũ nyũmba ya kanitha ya PCA ĩtarĩ na ngai nĩ atũmĩte moderator acoka atwĩra atĩrĩrĩ mwaga kũnjigua-rĩ harĩ maũndũ mũgũtũngana namo mũrĩhandaga irio mũtikagetha mũrĩrĩaga mũtikahũna mũrĩnyuaga maĩ mũtikanyotoka mũrĩkĩraga nguo mũtikaigua rugarĩ mũrĩheagwo mĩcara mũtikona kĩ mwekera mĩhuko ĩna marima agĩkũyũ ũũ nĩguo ngai aroiga Mount Kenya namba ya mbere nĩ tũrathomithia ciana kaga mawĩra ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ andũ mena thĩna wa ciana ta Central Province ĩno njĩra ya Mũrang'a thiũ ũkore andũ arĩu barabara imwana very young gũtirĩ kũndũ andũ mararengwo ngingo nĩ ciana cio ta Central Province thiĩ rore mandagĩtarĩ ma Kenyatta thiĩ rore university ya kwanyu nĩ ya majority ti agĩkũyũ tiguo nĩkĩ na nithuĩ twambĩrĩirie na gĩthomo na mũthũngũ oka rĩu ũrakora nginya campus arĩa mareka medicine agĩkũyũ ndũngĩona why na maũndũ maya ngai nĩ aroiga mũrĩcaroga atongoria makamũgarũrũka aro nĩbwendoga ũrĩa mũrumaga Uhuru mũkamũruma ngarigwo ngai haya nĩo marĩ kumĩra ino mũgwĩka maũndũ mamũgarũrũ atĩ rĩu ũrakora ciana citũ ũrakora kũrĩa tũraiga our business they are going to receivership why tondũ harĩ maũndũ kĩgongona gĩkĩ tũreka mathahĩte no kire niĩ no ngire tondũ no nyone ndikwenda nduge Kamau kega no Esther nerirwo nĩ Mordekai wakira we ngai nĩ ũkũhonokia rũrĩrĩ rwake ngai nĩ ũgũtũhonokia na mwakira no nayo menyewe na nyũmba yaku kũrĩa mũgwaka Esther korwo nĩ akirire ngai ndĩangĩatigire kũhonokia Israeli nĩangĩatigire aca God was to save Israel ũmũthĩ ona mwakira ona mwa compromise ona mwana na kĩgongona nĩgetha mũheo mbeca ona mweka maũndũ macio mothe ngai nĩ ũgũtũhonokia Ngai ameni harĩ maũndũ maingĩ tũngĩaria na niĩ marĩa njĩkĩte research yakwa nĩ ũhoro wa ũramati faithful stewardship nĩgetha ngerie gĩkũ wega ũhoro wa mĩhothi ya kanitha na ũrĩa twarogota mbeca cia kanitha nĩ irarehe kũrehe kĩgongona gĩkĩ defilement rĩu nĩ tũkinyĩte handũ atĩ PCA ũhoro wa mbeca mũthuri wa kanitha oneka tarĩ tax collector atĩ mũthuri athiĩ mũcemanio arĩ ũhoro wa cess arĩu kanitha mwĩna raini ya mũhothaga na district tigo gũkũ kũngĩ gũkũ nĩ ndiũĩ nĩ ndimũĩ andĩkwo kũmenya kũrĩa kũingĩ thiĩte hĩndĩ ya mũhothi ya kinya district hakaraha ĩkaraha ĩngĩ haha nĩ mwatũrangire kĩgongona tithe box nĩ yagire wĩra nginya ndiko nĩo mataraga tithe box nginya mũcabara wa PCA ũrĩa ũkiumaga vestry ndũbuatagwo na ikabũ cia mũhothi ta tene niĩ PCA ngĩciarĩrwo yarĩ Bible mbere kĩkerĩ thutha ikabũ cia mũhothi nĩkĩ tondũ arĩa marĩkire PNP moigire atĩrĩrĩ rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩokire rĩ gĩatũkire kĩ the sacrifice tondũ John 1 in the beginning was the what the word then the word became a sacrifice at Calvary koguo nĩkĩo PCA tũrirwo atĩrĩrĩ ĩno Biblia mũthuri wa kanitha kuga thutha hoke ndiko na ikabũ cia mũhothi rĩu nduonaga rĩu no ũkaringa mwarehire no the consequence nĩ mathĩna ma resources na nĩkĩo horo wa stewardship gwari horo wamo
tha ici uramati witũ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ wena out of wastage. Nĩ ngwari ũhoro wa what is pillars in Gikuyu? Yeah? Ituge ithano cia ũkristiano mũkinyanĩru. Ituge ithano Ngai aratwĩra tũcokerere Ngai nĩgetha twaruta ũrathi kuma haha tũkahonia bũrũri witũ. Nĩ nyũ mũrarutithia Justice Kome wĩra mũritũ ũguo. Nyũ mũrarutithia acio mũgwanja nginya ũyũ mũnene wa gĩthurano etagwo atĩa? Chebukati. Nyũ mũramũrutithia wĩra mũritũ ũguo tondũ mũtingĩaria kiugo kĩa ũrathi tondũ mwanĩra kĩgongona kĩrĩa kĩaragia gĩkarũgamia thayũ. Hĩndĩ ya 69 Muma wa Gatũndũ nĩ amaregire rĩa mbere. Nĩ PCA yaregire. Ũgĩthoma mbuku ya Gatũndũ ĩrĩa Kenyatta atĩrĩrĩ oko nĩ gũthiĩ kũnyua Muma Gatũndũ rĩ na ũke ũrĩa gĩathĩ. Ndakwa ndikwenda. Hii nyumuti ni ndarĩ mũnimo I was very young 69. But we were among the small children that kũnyua moto na tiki mũranyua tatha wa mbũri tatha. Na roa mũra mũnyue ena rũhiũ rwa njora. Na nĩ kana kanini maista karĩa kanini gagĩtua thĩ. Ũkora mũthuri akĩmakia kana rũhiũ rwa njora rũhiũ rũhiũ ũguo akagũthia pap ndayabanga kana kanini. Acio athuri matũheaga Muma ciana ciao mandĩka rĩu house girl. Ithuĩ twahũragwo tũregete kũnyua Muma rĩ twĩtagwo principals tũratwarithia ngari. Arĩa matũheaga Muma ciana ciao gũtirĩ gathomire. Mũranjigua maũndũ matano ũngĩka ũtungatĩre Ngai waku wega. Tũtige gũtũra nyũmba ya Ngai tũtekũmenya harĩ handũ tũrathiĩ. Twaga kũmenya maũndũ macio matano tũkũhana ngari ĩtarĩ na kũrereka atĩa. Nĩ ũramĩona hau. Kĩnĩ gĩkundi kĩa Men Fellowship gĩtarĩ na maũndũ macio matano. Icio nĩ kanitha wa PCA Thĩka Road maũndũ maigana macio matano. Nĩguo mwathoreka SP ya kanitha. No, SP nĩguo ndaigua. Strategic plan. Hey, those are the pillars. Ũrathoma SP gĩcia kanitha ciĩna maũndũ so secular. You cannot bring a document that is not mirrored by the word of God. You can't. This is not Kenya Power. Ugotika itiri, ugotika kusi, ugotikwa mananathi goko. Uko ni nyumba ya Ngai na ina Bible. Mugithondeka here buku yarikitwo ni other scholar about the church system. Kiko kofia maundu ma dunia so much. Ginya muko atiriri board of social responsibility. That is not a Christian phrase. BRC ni ya corporate world magika marketing na advertisement. Mahe mutheni magetangatha. Biblia nduge muthoni wetangathe. You cannot have a BRC in the church. Aro. Sanda thomithie Kenyatta Road. Na mena box to BRC ndatigire makefuta. Ndatigire makefuta. Now, waya moko maku igoro ogure tamwe maku. Goku ore ona ne kumwe waya goku ore oguo. No mewe muruto ndahota guikia jawaro riu. Ari wone marikite. Goko goku na shara shigana ithano. Okiara kuma mothe mundu athia kugoca haha oya moko make iguru ukarikana maundu ma guthomithio mothe okiara kiwira wakio gutire mundu weko no iga muigethi gutire mundu rathi weko iki agekiro kera gikira urona oiki weketho gikigi bete igai moko thi niku muthomithio mothe ciara cio ithano na nikio ahunjia mamwiraga muge mwe moko haleluya hari maundu matawiraga Ngai ni mareko macio wa mbere gĩkĩara gĩtugu gĩkĩ nĩ kĩara kĩrĩa kũnyita gĩkĩ nĩ maũndũ ma kĩroho spiritual matters kanitha ũtakorwo akĩro ndũngĩnyita kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩa kuorota thiĩ ithe yothe thiĩ mũkamenyithia andũ ndĩroka rĩa kerĩ kĩara gĩkĩraihu mũno gĩkĩraihu nĩ mĩako ya kanitha I thank God nĩ kanitha mũraihu biũ mũtũrona wanyu kanitha mũraihu biũ PCA Thĩka Road ndaihu biũ ĩno kĩara kĩna mbete kĩreheirwo thogora kiara kina bete kiraceirio kiracetie muiritu wina kiara ni muracerie kara kanini adora me kanitha mena thina mundu mutheni urahurika ukwireirwo urarira maundu maigana matano mwathoreka SP ya kanitha na ikundi citu cia kanitha ciothe ni ikwendwo ithie irore maundu ma matano macio matano mweka macio matano ni mukahutia ngoro ya Ngai ongera gukara kamwe no misa kiria warengo
Maũndũ maigana matano. Reke ndĩmwerethere macio matano na ihenya mũno ũkĩmandĩkaga. Wa mbere gũkũra kĩroho. Nĩgetha ũkũre kĩroho rĩ, nĩ kanitha ũhoyaga na wĩhingaga. Mũgĩe na program ya session mahinda makwa na kwĩhinga. No harĩ ũndũ ũmwe mũtekaga chairman wakwa. Mwarĩkia kwĩhinga rĩ, ĩyo igana ũtanarĩa mũkimo rĩ rĩhothe. Wehinga na ndũhothe ũgĩkaga savings nĩ ũkora wĩna. Angĩkorwo ndinarĩa ranji yakwa na ranji nĩ 500 ndĩ keheri-inĩ ndĩ prayer center macio matano itanarĩhe nyũmba-inĩ yake. Waga kũrehe nĩ ũfarisayo. A sacrifice. Mũranjigua ũrakora mara ma session andũ mehinge no gũtirĩ any offering yeko. It is useless. Nĩ sheki itarĩ signature. Number 2, kiugo. Discernment. Tuthome kiugo kĩa Ngai na tũgĩe gũkũrana. No ũthome kiugo kĩa Ngai na ndũguũkĩrwo. Harĩ mũndũ wakuĩtwo nĩ Barathi, Ethiopian eunuch, mũiguĩte agĩthoma harĩa athomaga. Akĩrwo nĩ ũramenya harĩa ũrathoma. Oigire atĩa? Ingĩmenya atĩa itarĩ mũguũrĩrie. Our church lacks revelation. We don't understand what we are reading. Ginya PNP ya kanitha ĩrĩa arĩkĩtwo nĩ wakora PCA matirametũrũmĩrĩra. Ũcio musafara is our tradition. Nĩ mwatigire. Hello. Number 3, horo wa kwĩrira, repentance. Kwĩrira. Na andũ maroima PCA mũtungatĩri magathiĩ kanitha karanjire getaga ũkahawũru. Ndamagĩkĩra ngonia na makachia gũthambia bara na maĩ aya ũramona. No PCA magwekwo altar call. Rũciinĩ njĩkĩra altar call mangathire itĩ-inĩ yothe. Ndĩrwo nĩ mũtungatĩri. Mangathire itĩ rũciinĩ ndamera mũndũ waigua nĩ ahutio erire othe makira gĩtĩ kĩrĩa ona gĩkĩa plastic mwagũra ici mũrĩgĩũkĩraga. Mwara mwana gũkĩra icio cia plastic ĩmwe ĩkĩrwo ta ici. Mangathirie itĩ. Ginya ndĩmokire phase 2 nĩguo mekire atĩa? Mokĩrire. Ndikumũra phase 2 nĩ ĩrĩkũ nĩngũmwĩra yakinya hau na inyuĩ. Nĩkĩ tondũ PCA nĩ twagĩte roho wa kwĩrira. We have no chance to repent. Nĩ tũretwa so fulfilled. Nĩ tũretwa so superior. There is no time. Thĩinĩ wa mũbango waku wa mĩaka 5 mwandĩke buku o mwaka mwĩ service ya kwĩrira. Mũgeta mũhunjia akamũthomithia repentance na mũgaturia maru hĩndĩ ĩyo. Mũgathiĩ mwaka ũngĩ. Wĩrĩga gũturia maru rĩ. Nyũmba ya Ngai. Ndoka horo ũngĩ wa kana nĩ faith. Faith, the law of trust. Ha nĩho kanitha wa PCA tũtete mbaũ biũ. Ũrakora rĩu mĩhothi ya PCA nĩ twagĩte gwĩtĩkia Ngai. Rĩu tũrarehe indo cia kũhotha open nĩgetha mũhothi wa ciringi 50 ũnegene. Ginya mũhothi nĩ Kenya mũkĩhingũke nĩgetha mũndũ wa ciringi 50 acono. Conoke. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na iga kamũtaraina. Ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai no mwĩho. Ndĩrathire kanitha wa PCA mahothaga na ture ya kĩbati. Tarĩ ture ĩrĩa ya matumbĩ. Atigetha ciringi ĩmwe nege. Mũtumia ndigwo na ciringi 20 yake hĩndĩ ya mũhothi akanja kũma. Ũrĩa ti arĩ makegoro ũcio hata ciringi 5. Kĩmakia arũme. There is no faith in our giving. We no longer give because of faith in God. It's because of intimidation, because of cess. Area again now, ne forgivenesses. There of reciprocation. Ndũrarekera andũ angĩ ũrĩa we Ngai akũrekerire. Ũratũra kanitha harĩ mũndũ wakwĩtĩirie ũtũrĩte mũkuĩte. Nĩkĩo ũrakora andũ matingĩgĩa na ngwata ndũngĩkora kĩroho. Ya mũico nĩ ngwatanĩro. PCA ũrakora PCA o nĩ mũndũ mũgima na family yake. Mũciĩ wake wĩ gũkũ. Estate ĩno ndathomaga district ĩyo athia gũthoma district ĩngĩ. Ũcio ti ũrimũ. Ũcio nĩ mũndũ mũgĩ.
rĩrĩa mũtungatĩri aracerera mĩciĩ yatu ya confused oka kwĩ jirani ũyũ nĩ wapicie Thika Road, si ndio? Oka hĩndĩ ĩngĩ ũyũ ũngĩ nĩ wapicie Thika Road na me hamwe broti ĩmwe. Shame on you. Ndũngĩkũra kĩroho angĩkorwo kũrĩa ũthiaga nĩ kũrĩa ũiganĩire. Okorwo nĩ athuri a kanitha mekwo reshuffle ũkamabuataga mena igũrũ rĩao. Niĩ rĩao mũndũ angĩbuata niĩ mwathani agocio Elder Jaga tũgũthiĩ nawe mwarimu mwega wa gĩcunjĩ takwa na kũu niĩ ti niĩ Jesu ũnũmĩrĩre kwenda huko. Hello, we have made ourselves have small territories. Tũtingĩkũra kĩhotarĩ ngwatanĩro ũkaikundi cia kanitha. Ũũ nĩ mũtumia mũgima, ũũ nĩ mũthuri mũgima, ndũngĩingĩra njama ya atumia, njama ya arũme kana ikundi kĩa ngiro ndũtonyaga nĩkĩ na nĩ ũrĩa gĩathĩ. Nĩ ingĩtũmwo district ngore mũtumia mũgima na ti wa ngiro ndĩmwĩtaga kĩhere nĩ mahĩtia marĩkũ kaga wĩ wiki. Niĩ ndingĩimagine ngĩtungata district ngore mũtumia mũgima ũtaingĩrĩte ngiro ndi ndingĩmũtua deacon. How? Ũramena ngiro ndi nĩkĩ? Ũramena njama ya arũme nĩkĩ? Na waingĩra ngiro ndi-rĩ ndũgũthomithio maũndũ ma atumia. Mũtumia wakwa ndamũikia ngĩhinga maitho ngĩhingũra ngĩigua ngiro ndi nyone kĩ mũtwe kĩu kĩa buru. Nĩwe nĩkĩ? Rĩmwe ndahĩtũkire kanitha-inĩ ngĩigua Mĩrĩ wa Mbũgua agĩthomithia atumia ũhoro wa kũrora athuri. Ngĩigua oiga atĩrĩrĩ, mũtumia mũthuri waku akwĩra ũndũ ndũkanamũkararie mbere ya andũ ĩtĩkia. Ona akwĩra rĩki na kuru nĩ thamĩte mũthuri wakwa mũthuri ndakaragio mbere ya ĩrĩa ĩngĩ. Mũthuri waku angĩgetia thogithi ndũkamwĩre oe rungu rwake agĩtanda. Ĩrĩa ĩngĩ nayo warehe mũthuri waku irio ndũkakũiga kĩ atĩ anyite na moko kana ũige ũmũrengere gacituru. Ndũkanamwĩria uma kũ kana ũkorwo coke uma no athiĩ Kĩambiũ. Haro niĩ rĩrĩa ndaigua maũndũ macio mathomithio-rĩ ngĩmenya atonya ngiro no beneficiary. Ngĩhinga maitho ngĩhingũria ngĩigua kĩ mũtwe. Na niĩ mũtumia wakwa rekeire ndĩ mũtumia mwega mũno. Ona ingĩwa rĩki na kuru nĩ thamĩte mandangĩngararia. Niĩ ndaciarirwo nyũmba ya hũragwo mami witũ ahũragwo every Saturday nĩ baba. Baba rĩ DDO, Daily Drinking Officer. Mũtumia wakwa nake ithe arĩ mũtungatĩri. Ndarĩ yoigua nyine mũhũre nĩ ithe. Niĩ kũrĩa nyumĩte nĩ kwa baba hwaĩ-inĩ mũrĩu akwa nĩ ekũrĩa ngũkũ. Ndakwĩra ngathĩnja ngũkũ niĩ ona mũthĩnja mbũri mũciĩ mũtungatĩri gwakwa nyũmba mũciĩ family yakwa ndirathĩnja mbũri gwakwa niĩ ndigũthĩnja ngũraga nyama mbucĩrĩ. Niĩ ndĩ mũni ndarĩ mũthĩnji gũthĩnja mbũri kanũ kaguo na kũmenya kahĩndĩ karĩa karĩ I'm an expert. No bavoka ũtukũ mũrĩu ngetwo na matorotoro ngathĩnja ngũkũ ĩkarĩka ngacina kaigangio arĩa gacũnga na ndũngĩmwĩta ũkũmwĩta atĩa baba ũgakira akangorota agatwĩta toro ũtukũ tũine karwĩmbo rĩmwe tũkĩina atĩrĩrĩ kũruga gwa ũtukũ kwa Waing'a kũu ndigacoka mũthia mwacina Waing'a ningĩ tũkĩhũrwo twamwĩta Waing'a warĩ mũbango witũ wa kũmwĩta Waing'a atũruge ũtukũ nĩkĩ nake. Haro ngwatanĩro okorwo nĩ airĩtu aitũ matonya ngwatanĩro ya yuthi magathomithio ũhoro wa courtship. Matikane nyina wa mũirĩtu wa wetagwo Lydia igĩte we tondũ nĩ wa kĩroho ũrĩa ũkamũikia nĩ Ngai ũkamwe andakenda kũrora Kamango akĩmenya agĩthiĩ ciringi yanyu na gĩtoshi kambia shop. Rĩu Ngai aroiga atĩrĩ Ngai ũikio nĩ Kamango Ngai Kamango akĩoya mũndũ gwake thiĩ courtship thiĩ kĩ youth fellowship. Haro ngwatanĩro
arume na otagu nikio arume marathi horo wa mburi cia thuri tondu matina ngwataniro. Namba ya kere evangelism gaeke kiaragia kuorota giki gia kuorota giki Great Commission ni wega kanitha uyu agenda citu cia gwiciria nucio uikara hao utathia kanitha mwina nyumba njega niguo ngura cia manua nyumba njega empty gohopa ni getho ngumeko ihura muthie mwene andu muthie thoko si ndio mwethe ki andu na andu maga tarinde go mwina crusade ithu tugika crusade chairman toba toka train members ora meko behave twathie crusade twathie door to door he pastor Dan na ikuru mwega muno trainer toka train members wathi door to door kwa mundu mera go ndugakue bible nene ta Jehovah Witness waigira kwa mundu ndukajikuruta uira manani agoco ndemhono kende thie matuine wera thie kwa ngoma. Never go to a house during the door to door wajira kuruta uria Ngai agwike ndugaikare tondu muhegiti kore kundu ngitonya giti ni kia muthecirio uikarire kuringo witikie uheo giti maundu maingi muthomithia ma hindi ingi tuthomithie andu aitu maguta ma goro mathambia u mwathani maguru ino tabia muigiriire yakinya hindi ya kiungano niguo mwiraga andu mwathani agoco no wina waru no wina mbembe muhothi mwatwarire ku mumenye atiriri hari undu uroka mwathani ni aroka kwira kanitha wake ni ugakorwo ho riri acoro Ngai ukahuhwo ni muroi boroi ni muroi no muroine mahinda macio makinyari ni murathagathaga a Kristiano mahinda ma gucoka kwa mathini makuhiriirie marita makune magakorwo meho kweli ici mbeca ni muracitumira gukinyira acio taru ngora nende ni Sunday no eroka ri ndiredia andu akinya taru mamite kujeni Sunday to actually kanitha nyingi matina door to door ni twagire tukibana kama kia evangelism gego muga tiriri Wednesday muthenya wa testimony haria hothe ugathie matatu-ini bathi wathie uruta testimony si ndio mugie na ndu wa ukinyira mundu ucio ngi tondu hari undu umwe tuma Ngai witu wa smile muhio mwangirira that agenda it is slowly losing meaning. We focus on ourselves, not about the others. We need to go out. Irregular infrastructure, miako ya kanitha. Among the churches diete, enona Kenyatta Road, they are very impressive. Muhoro imakofi, very impressive. Todu kora kanitha nyige, itire na opening hara igoro, no do air circulation. Ara moi hot air ne low density diaga igoro. Rekaga na circulation. Kira munyo muri thodeka hede wege mafatima mo gekirire below them nyamu netago heat insulator hau ni mogereti horo miako no hakira kimakirie nido riku bakuri cia plastic cio muhothagira tia ko igwatia ni covid tondu ona ni plastic ikai waruga wathina kunawe infrastructure yes no neno ikafo ishire very smart na ishegi nyage kuneko ngoja kidogo ndimeulia tiriri ile shiria the transition under the physical infrastructure irari horo wa tithe box hari kanyamugorogo nako ndagira kanitha kariganeire akyo tikuriganira dra print turathirire ne hari sticker ikiragwo tithe box ine ire thara nikina kikro kiha what come to the tithe box todo hari do idhato shekirago thino wa tithe box tithe
Thanksgiving na first fruit. Now, infrastructure. Tukurani atiri makanitha maitu mirago hana atia. I thank God muneginya fire extinguisher, very important. All those things mirago hiko kana aja kana thini, all those precautions are taken care of. Horo wa repair and maintenance ya kanitha. Horo wa ko thomithia members matige gwikira gamu ruguru wa giti chewing gum. Ukona mundu ra chiu kanitha-ini ukamwita keheri haria nja. Tondu ukona mundu ra chiu kanitha no gwikira giti ge gamu. Washrooms ciina toilet paper ti maigo ya kuhando murango-ini witeithie namo. All those things kenyuma tondu inyu mwibere maundu maingi. Horo wa stewardship nayo tuguthoma mothe types of offering, time management, horo wa church audit, accountability, inventory. Nejumere roshine gutire kindu okimwe kanyu gya kanitha ke inventory ni ona kimwe gutire ona kimwe gutire tondu ugithie thukuru principal corone assessors thukuru ina kindu kihano no atuke interdicted. There must be inventory number and this it correspond na ke na record cia thito ginya tithe box na kade ko. This is PCA the code PCA kade ko PCA the code stroke tithe box stroke 1 sindio. All items must be having some serial numbers. Nigga chairman wa gere kiao chairman akana na ke inventory ya kanitha iyo ni stewardship goko tiri kana mwandikita inywe nikio gai adomete demuthomithia atia. We must have uramati wadu cia kanitha gete na mwandike mundu responsible. Taru ndo ni makanitha maingi mutugatiri matiradika admin do get depend korani kanitha ona frontiers oyo ni okuyariria thoma buku ya Dr. Maxwell. One of the biggest problems we have today in the PCA ni over depend na volunteers adina gwakwa ni kanitha digiokwira ni Jesu ni digiokwira ni ingitwa gwakwa mucie kwe na wira na kanitha niko ingethie ni gwakwa my friend ni digimukwira ni Jesu bana nigetha kanitha tuke stable twahotha mbeca ici ukana structure ya kanitha mundu muge responsibility as volunteers. Horo wa procurement tender system, how do you buy items? Treasurer should not become the purchasing officer. Treasurer dagiga besha na akagura gaido. It is wrong. Oko ekurike na treasurer gatuma secretary etha karwa marithiti ndathomithirie leaders ndo gidikoshokera rigi. Good Samaritan waga gweciria mundu ucio waku wihatikaine waga gweciria mundu ucio wihatikaine na ni ukwenda mbeca ciake then weke pickpocketing umufore ukanyari wenda wareti yakwa kumikinyira gera ngoroke yakwa ndiria mwagidoge na hatikari ni muri uria muciragia kano hara mwacemani erosisi mukigia na minute mundu akwiro ne nyina ne ngiri 10 ithe ne ngiri 15 mukabora kanitha cira wahiti anwe na burino yake mwenda gutetha mundu wi hatikaine tigai kurora kiena gia kanitha ni tumuhothere ithui sindio ngai aturathime tigai gukura maitho haria mwahotheirwo muhothio wa kanitha ta ithi cia andu aria angi ingira ithe mumuhothere inywenye getha ngai amurathime. Ni among the seven givings ushers ne asha ino ne buku yandikitwo ni muraitha witu on uhoro wa ushering etagwo the art of effective church ushering. PC ni kwagete ushers effective muite trainer a train ushers oko ne muhujia oka hena asha wa muhujia ginya gashifu ya muhujia gakuagero igithie kuhujia kwa Pentecostals ginya gashifu ne heago ne matidiga ne diganiro mira na moko oguo no PC no yebange gorogo garine yakwa ne asasta tatu mwakua laptop mwakua screen ciakwa goko ndandikire mundu wa kundu wa PC utire mundu zikaga ginya haria murange utire asas na aria mehoti trained muruke na masira make mo songa ukwa mutoke ije igweriu ni asha. All this now number 4 ni ogwari horo wayo faithful stewardship.
ndamuthomithia thomo giki ri kia the pillars makiria ri kina certificate neno ekuheo individuals ritorwo form ni thirire ici ni nyimo itigarite toru cinda ukawoe kigeranio oko no guthoma githungu uke woe kigeranio ucoke itana thi mutije guka arutwo akae muri aremi na no amya muruguo thukuru eragwo kwina exam akaga gwika ugetwo thukuru ukanegena ni watukitie toka woe na ti nyingi na wajia kuihoria riwa ikarathi ngirikia unengere warikia kwandika exam iyo nega gutumira certificate ugathie kwa cyber othio me print unengere mutugatari ya mesaine othio weigere kuri handu gathie interview yaku eguteithie tondu no thie interview ya promotion othio uri aterere ni kambuni iyo do you have any evidence of social responsibility kana public service wekaga voluntary niga guteithia koguo warikia kuihoria watuma niga gutumira certificate those documents itinathira niki murarora uguo citende no toete na no kwandika oko ndo kwandika ndukae guka ona muru taroka kamesho ndo kwandika ule ciathira no hai uthaitho ucio mwe akwe ku photocopy mureka ino cio ari ku photocopy icio form ni aina ithatu hari mwe ya multiple choice hari nge ya SWOT analysis kanitha ndwekaga SWOT weka plot aramureka SP ya kanitha never say a SWOT for the church letwa weakness hari kanitha biblically is like a sin etagwo limitation kwa tumetaga potential limitation opportunity and threats ndugacite SWOT kanitha-ini na mwenda guteithiririo hari expert urathondekithia mwene kwa na ikuru ni no ndimwira aruka mucerea muthomithio horo wayo nikoka nake next Sunday kuria Kenyatta Road umete kuria Maseno University very good man in strategic planning for the church waihoria yo nega kuhe certificate online hema matatu nyandikite ibuku ya mbere ni maingi kuri maya no marame ho muthi ni matatu he buku ya mbere ni ya T-pad kwa mwalimu goko ene teacher alimu ni marugame muri arutwo riu rugama yarimu yes area emogia mwetagwo T-pad I'm an expert I'm a trainer of teachers on T-pad ikare ithi ndira mwathora kira T-pad arutwo ni mafirire kind of alienated from the process nikio majire gucina mathukuru ge develop eno etagwo expert ni arutwo na am training schools ga head academic meetings gas meet aciari na arutwo mari oiki nigetha ma take charge of their own destiny niki twina rosharo rukite rwetagwo generation Z ruru ciaro twakumenya kumanecia na icio we principal uthie kwetua mukari na nduramathikiriria wibange onawe na aigua ni ekweita oko ni muruguo akwire ni ekweita ndukamugirie tondu wa mugire akweita wi mugunda munengere mukanda na sturu na kamutiniko gaka athi haria kwe kamukanda ha thutha uhithe kahiu koge muno wona eita amea renga mukanda ndagacoka ringi toru ciana cia thiko ici matire mona gatare video games mareka they don't have sense of pain nego mutumira buku icio acio na mai kuihoria buku icio cio horo wa parenting thiko ici ona gwa gitonga na kwa muthini ona kwa mutugatiri mucie ona kwa elder ona kwa mushirika kwina thina umwe wa ciana parenting doesn't matter who you are ona wathi Nairobi kuri itonga ri ithogu take bangi ni magire take niki tondu parenting ureri no kio kindu kiria gitekagwo ni university ureri ni kwagire mathingira ma guthomithio ureri riu twina aciari mahana ciana ureta muciari thukuru mwana ehetie akeraga principal ndakuhe rutha hura biu
kamura wena mutwe mwega ingimuhora nyuna guoko ri nduguthi kuya P3 okoro thirikari ni yahinga kiboko ri wakwa ndi kuhinganie gwako. When I raise my children ndamerire ona mahinga giboko gwe thirikari no gwakwa ni gwa aya P3 cio ciaku no ni ndigotiga wi mwaganu ati ni guoho wehia. Aro ndari ki horo wa parenting iregi nao ni horo wa mathaa gukomaga toro wa kirimu gukomagira nginya metha ndukaroka tene gwika biashara ndugokira tene mundu wothe ukomaga tarashira na ria makuite ndangihota gucina na me muoyo. Oro shine wena maundu meri either coke toro ukome kiroto giaku kana ukire ukaita ki kiroto giaku shagura tiga ikuona TV ginya thanya cio ugakoma toro gatiga mwana akiona TV kwau ugakura maitho TV mathaa mana ginya magatunihaga. Nie ndona nyamu itagwo news I go back to my study room nikio gia na mahinda ma kwandika mabuku waga kugia discipline ya TV iroto nyingi na cioneki irathikwo TV-ini riu ni ithukite ni social media shaitani ungi ukite aragia nginya andu agima social media ni ndoima hau ndacoka kwibete riu riria watuka muramati wa indo ciaku waruta nyumba ya Ngai ri ni ta shekie kiro signature ni ta mutumia wina bete ona thina eraga muthuru wake mundu wothe wina connection na kiogona giki angethi one undu muru eraga Ngai tondu ni maintanete na kiogona kiu ndunginyitana na kigogona hatari igogona na kigogona. Riu mutino uria twenaguo ni akristiano a thikũ ici marenda uhonokio tari thogora uhonokio wa kanua no murusho wa mura mitugo yake na mikire ya maundri na uira hena mehia ma muonekere. Haro riu twagite andu mararihira thogora uhonokio wao ginya kuri rutaga wira hatiri ndo we mugiro nawe hatiri tondu ria wekirwo bete ni mwathani akugura na thakame yake awikira gijo oigire atiri kanitha wakwa ni ndaugura na thakame yakwa ni muiki wakwa mutumia wakwa agiukanjire ati hare muthuru wa munira ritho uguo ndakora ko gakuna banga ngahonoka kiumia ria kinya gukwanura biu mutumia wakwa oke anjire ati ni wa munira ke ritho tutigana wega eti wakwa koguo oguo niguo mwathani atugitagira twekirwo ki gicuhi nikyo athia kugura indo duka-ini aga supermarket agatarirwo besha akinya hari kashia akone ciakira na 2,000 akoya thimu itha wa Njeri ndoka duka guku ndagura indo ciakira na 2,000 ndukindumire na nduri wongika ati furisa ukamutumira gutire de mutumia wakwa ikwa besho mwireke homa ndathie gwetha amura ndore no utunyura ithi muno ona mwareguo agikuhoya besho muime neko ne andu aduthi responsibility hare njira mugwanja cia kigongona tor kigongona kio giathanaga thi wa mbere cio 10 kanitha witu wa PCA nikyo toro tutuerie mitugo itu ri ni tukinyite handu tukagira mitaratara ya cio 10 gutire konge ne dikoni mataraga cio 10 gitire record kirarutwo tago kwanyu na basha teno ona ndradiko ni kia mweri uriku ni mukwa tuhu ona ndradika ni ciga hatire record cio 10 ni ndo tono haro-ini ya kiroho ngoma ni amenyete aramaruta agecunje Ngai ni amarwagirira ngoma kare confusion ni wa tithing riu tugetia sesi na gutire bible ya mundu ina sesi tuoka gukuruta tugekira indo na yundu ngi
again nĩ ngatho, thanksgiving. Rĩu tũratũma kandi cia ngatho, tũratũma marũa ma ngatho. Ũcio nĩ ũkora ũrandĩka kandi ya goro, kandi ya ciringi 200 atĩ nĩ gathomwo kanitha-inĩ. Mathani agoco ndĩna kandi ya ithe wa Kamunge na ngũthoma ũrĩa ĩtariĩ. How? No akorokirie warora thibitarĩ nĩ ithuĩ? No, nĩ Ngai. Na Ngai etire thanksgiving, ti thanks saying. Tera neighbor yaku, it is not thanks saying, it is thanksgiving. Nikatho kumutoe andũ athĩka thanks giving. Okorwo wĩ no ũcokeria Ngai ngatho ĩracemani ũmũthĩ hĩndĩ ya mũhothi yakinya ndĩna ngatho ke ciakwa ũkahandwo kwe handũ ha kwaria, si ndio? Okorwo he mathaa warĩkia ndeto ciaku ciothe wĩke atĩa? Ũtikwenda kandi na mũro maraihu ũguo ũcio wĩre. Okorwo ũrakomete Kenyatta na ndũcokie ngatho ũgũcoka ũthiĩ kĩ Mata Hospital, hau hangĩ mbere hathiagwo. Ngai nĩ etagĩra kĩ? Aho nĩ andũ 10 ndamere macokia kĩ ngatho, no nĩ okire gũcokia ngatho. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ free will. Mwĩna mwako wa kanitha basha ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhe members nĩ nginya rangi wa green. Project ya kanitha, project ya gũthondeka kũgũra itĩ cia kanitha gũikarĩra gĩkundi, harambĩ ya gĩkundi, basha nĩ tofauti. Kwenye mĩtago na thũgũri liturgical colors. Rĩrĩa mwathiĩ mũcemanio handũ mũtungatĩre kĩra scarf ĩna marangi maigana merĩ, mwena wa purple, mwena wake wa black. Gũtira tungatĩri erĩ a PCA magĩkĩra scarf ĩna purple othe, tingĩtĩkĩra. No mwĩkĩra purple, why purple? Wakinya colors ya ngũcia mũitambaya nyingĩ nĩ ũrathĩka nĩ thonge mũtungatĩri megĩtambaya kĩmwe. Nyumwe sadisigana, siapa nih? Isi bisa disigana, itambaya. Yeah? How many sets? Dauria siapa nih? Mutia kumwari, bisa disigana. Which color? Blue and purple. Yeah, so I think have 3, all right? Have 3. It brings members in a freshness. So when talk about purple in the liturgical colors, area moi maragi moro ni agricans. PCA tutiafuatire mono liturgical colors. If you go online, no type to liturgical colors, ni go kuera. So rera mutukateri wa kwekera scarf ya purple, he becomes a judge. Mwathi kia mega session ni ndukana mwita mutukateri mwekea maini. Ni ndekara ni wa session ni ogetere mutukateri tuwekea maini. Point of order. Come on, Major, Nari Makea Mageteo. I was a very tough session crack. Atuta mutukateri mchungaji, kia maini. Nothing. It's a moderator, sindio? No kima ukabau. Mwadhike kudi kia girodi. Mutukateri mwena kaishi mkwada ga mwadelie. Okay, kere papo. Dele yare moira. Dukogera muhahe. After that, ne judgment. Tumetaka ruling. Tuwadhi General Assembly. Moderator kira papo, he must be heard in silence. Yone PNP ya kanitha. Haro, doi mahau. Number 4, love offering ikafonesia blue. A blue sky. Todo love offering intago na moko. Dere limit. Okiraga ya goyatia. Ago togret yo hene. Nikyo kara e papo ikafonesia modi ne papo. Nami ne blue. Number 5, fa muro wa bere ne ragi wa gold, moe gold. Toro dhahabu ekera gioke mwakine. Atugateri mahanaga dhahabu ekera tio mwakine. The last time I met my friend mchungaji, he was Zimmerman. After a while, nyo kanagoko. Then I met Reverend Kahenya in Mombasa. After a while, Nakuru, Gemoria, Shereshi Akure. How do they survive these transfers? Atugateri ya PCA mahana dha magra yo mwakine ugathi session ine wakora thurita pepte magakugia ukagie kane ugie kire ukona mutugati muthuru mwe ehete busy board ya gukuhanda anwe ndo muge mwe shoko sireta no muhe ukathukuru the principal
uhande we mwalimu niki gukuhe shokos na nguikie nja leu wakora tuhea atugateri fast fruit gutire basha kande heanaga ni wogure basha dukaine wikire na mutige kurera atugateri bebe bosho matwe maguko ati ni muro wa mbere tondu ona ngui ya giciarwo ndurekere ya kagui tugateri ngai nĩ igĩte mũro wa mbere nĩ waku tũgui tũracirwo tũgui 10 meraria kamwe no akagatigara gaka kagui. You cannot bring commodities as fast fruit. Haro mutugati acera gwaku mucie hĩndĩ ya door to door tiga kũmũringĩrĩria nyue gacai na gacũrũ gwaku athani mutugati ndogati twacũcũ ndogatige twacũcũ no nginya ũrĩa angĩra gwacũcũ rĩ ndekũharũ ndaharũ mwera mutugati tondũ kĩama kĩroigire gũtirĩ kũrĩa rĩ hande na gacai kaigana rĩrĩ kembaca ndekuya kau kahoro muko ihenya muno adagwane no uramuranywe gacuru ukimenyaga aracara mice 10 sindiguo aginya mice 10 ndegweka ati in our church we have told our members hida mutugatiri oka transfer door to door members know kora enda kafacha ka 50 ginyoko na mchungaji mmoja alikuja kwa kusema ameenda parish nyingi hajaona kama Wema parish. Tumewafundisha washirika wetu todo gayogire atiriri mugigakinya kuria Kanani mukore methabibu ina mutahandite mukarikana ndungata ciakwa na mwamarikana ri nyumba cianyu ri ni ngacirathima koguo household blessings tuwete mathiko ma mutungatiri umwe area na mathiko macio mutumia wake akihando hakwaria katona mwathika muthuri wakwa hari kundu atungataga presbytery agitiga mbeca no kanjitiria. It was very painful for me to understand uri aroiga na riria tungatiri a PCA mathire transfer magatiga thiri wa mishara no go ciana cito ciathire mungiki. And I said this bara treasure agikoro mutungatiri ni atungata parish eno athi atiga thiri ri why should be he the one ekawitia? Head office should pay that money. O matagia ke presbytery yo. No rukoraga thimo ikehorwo. Haro treasurer. Dare ko uthekai getiga ngiri 200. Na kore awokari akwa nie toro din chothire wako gwajia wakwa. Dakora tugatiri a PC, they are so frustrated, those from the rural areas. And the outcome is our children. Maithori mora tukatagira ngai maithori ta maithori mamamu wanyu baba wanyu mamu wanyu agikara ni undu waku ngai we ni wathira gatorore ndemwe cigo mu ku understand we to muri agikuyu baba wanyu amuranga onenyiri etiguo ana muthuri mukuru na ndothiaga guko no treasurer guko no deacon we busy muthe ni akura biu maithoni mekatia ona magodari ona gwikira uthi cidano reu cidano enari no konyonia na kama eze kapisi edokaga. Then one day you got a phone muthe ni ahuruka torokanza yanyu ne report sete mugakua bathi na ando 25 magathi mathi ukadikana thoguo ndari nguo njega ndari magego maithona ona enjereri ukagera nduka kagura ke thuti kagura magego agekirwo na miwanyi ukagera moshari yako ria Muranga ukera attendant wa moshari metago undertaker ici nguo wikire baba na miwani no na magego ma umwikire nigetha hindi ya kuonwo ni andu rucini ri andu agithi kuria PCA Thika town muone baba ena mage juragia akaria muthwa wa mwikira magego akaria muthwa wa mwikira miwani aku akone muthwa kae mutai gwira kwa inu waterere negera ke demo okorwo thoguo
ndoro wa mugurira thuti ndukagurire kiiba thoguo angigakua ingira nyumba ya thoguo iyo guo wagurite emwe muthike nayo ni ndigi majeri waka mathi kurate thuti njeru ino matige ino etiguo ya ino si ndio no ri gwate gurirwa thuti njeru magego mero akagurirwa miwani leo otisha ndo atheka uria thoguo na thuti kiiba gia thoguo wenda thoguo akurathime ikondo emwe. My mother died and blessed me a lot. My mother moko mamu anywe muoyo ugeke oguo no thikiriria. My mother agicera na ikuru ithu tukarudiani gira maitu Saturday maitu wajerire tuthi haria supermarket Nakumatt ngimara maitu ino ni duka oya kirio kwenda nie gwetera hari hakashia nino kuna ndire kira maitu he morio aturaje ikira gathio gwenda okay ikira gathio gira maitu ndo hajigite gripote nge imagine kwa duka ngima na kakari ga utinde kari kamundu ka moko. My mother akigira thini akona mutu wake ngima na mbemwe sidio niona amacio gicagi kona mutu ayata magutama nikira kia makiri oka hakuriha ginya toothpick andare mageo toothpick maitwari nayo ona ngiri twari ndaninire no akenire. My brothers need the wagatano mushi aya gimashera mushi moka na mutu ameraga kaya mutage hana George modo arede yoere no akwira gwedaga shube aro. My mother knew his son is the best. If I okay liga mmodo mairo kenyabrim lureka mutugatiri wakure is your mother is your father sindio aikaru kama ha oemo kuiguru oguo kyo kirathimo gitura muoyo na utiri kamuro ka bere ororo kana hiyo na ena mathina make financial sindio. You know, I normally say giving starts above the law. Idwe sasa nitoro eldomo agikwiro tutagiri make sure nini dakiria duga tere giri ne awa igokera magana me iguru kana wana magana matano gukare ici ni cia watho dakate ici yo dakuhe to daruta giri emwere nikidahigia. Giving starts above the law. When you give what already agreed at the ne giri mumo modu akwirori do na heana no watho wekate wahigia. Giving starts above the law. Now, when your mchungaji stands here, na declare blessings, nena financial stress that makes him not comfortable. Na to oyo tono gadoma kugihidegi. Oye mo koigoro gaini agaruraga. Ni makanu agage karuga dake okirathi mo kiaga nurathi managa ni gai. Ona goro yake tijiganeru. Ona goro yake tijiganeru. God changes into this. Akio kerumiki agai otura moyo kiro tonya nyumba cianyu mwakira fara muguthone muithikiri kana ngari ya mwaki SGR ngari ya mwaki ikakuguthari aniwe nege na gari uwikaga atio nawe ngari ya mwaki mashuma meri guru ku haro muro wa bere. They are drawn online. Mwadikete basha kodone mwadikete the fast fruit offering. We do not give fast fruit through an envelope made by the church. Okone pay bill. Ya de kone fast fruit. Shobesha mtuka yate akanegero. Duga shihigure. Don't. When I retired, you can ask my minister. Family yako ashamani ya mushie. You can ask Njeri. From my own pension. Or mwana. As your father, this is my blessing to what I've worked for. Why is she mwana waku? Ishina shio shia mutugatiri wako. Aho yagira. When you give, it opens door to the giver.
come to the needy. Kwe mundu we hatikaini. Kanda kwina mundu uroige na thina muna. Kwina gwatagatho kwina mashaka ya kundu kuna. To nginya uthie. Tumake. Ugigathie kuona mundu thibitari, ndukanathie moko matheri. Tira guthie nikyo gwira ku. Kuona mundu mugima moko matheri na mahoya maraihu. Na rĩngĩ mũndũ ũkometha thibitarĩ ma kĩrĩa kĩratũma arware kũringana na kĩ mbeca cia mbiro harĩ mũthuri wake warwarire gwitũ ekoma thibitarĩ arĩ very popular hada amenyire ũrimũ wa kanitha andũ mamuonaga na shift nĩ kũingĩha thutha thikũ mũgwanja akĩnjĩra ithe wa Njeri Ndeithie ngĩmũria nĩkĩ ndatũma mũtumia wakwa ATM kandi-inĩ ya merio tũtirĩ kĩmwe nginya ngĩrĩra andũ arĩa mamuonaga thibitarĩ nĩ andũ aingĩ maraga raini kũmuona na mahoya maraihu na arakua nĩkĩ ngĩthiĩ ngĩra ndagĩtarĩ kuma thaa ici tũtirĩ kũmuona akwenda huko ngĩthondeka harambĩ tũkĩraisi ngiri 600 though he passed away at Mata Hospital we raised money for him. He was one of my best mentors. Niko ndamenyire andũ a kanitha mamutungatĩri aya no kwe makihoya aya handũ ha mũige ciĩko na mahoya aya. Haro number 6 kwĩrira mehia maitũ gĩathĩ ti ngima gĩathĩ ti ng'aragu okorwo ndũrĩ mũhonoku ndũrĩ mwĩtĩkia mehia maku ndwĩtĩkĩtie Ngai nĩ akũrekeire tigana gĩathĩ ti ngima okorwo nĩ ng'aragu rĩa mũgete mũgima oho hune uinuke ndarĩkia mũndũ mbĩtwo nĩ Ngai amũgocage hatirĩ wĩra ũngĩ mũndũ mbĩtwo nĩ Ngai ekage na akĩrwo nĩ Ngai nĩgetha ũngocage rĩ nĩ ndekĩra gatagatĩ ka mũgũnda mũtĩ ndũkaũrĩe koguo nawe taithi yaku ehana mũtĩ gatagatĩ ka mũgũnda wa Ngai ũngĩkare gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wĩnjaga koguo kanitha ũyũ kwĩ andũ aingĩ mũno menjaga mũtungatĩri twakinya matu-inĩ na wĩnjaga rĩrĩa marĩire mũtĩ wa Ngai nĩkĩ mekorire tondũ tũrĩ aramati ithuĩ na nĩkĩo nginya indo cia kanitha waheana tiga kwandĩka nĩwe waheana waruta kĩndũ kanitha waruta gĩtĩ tiga kwandĩkwo nĩwe waheana gũkũ nĩ gwaku. Look at King James Version. If you read my book, if you read this book, I gave a story about Britain. King James Ngai yake ũgũri wa Britain. King James akaandĩka Bible King James Version. Ginya mathi gũthondeka union na European Union ĩraikirio nja. Britain ũmũthĩ nĩo mathaga Kenya, America, Australia, haro ya Falk Island na America ya mateithirie. Nĩkĩ tondũ mũthamaki wa Britain rĩrĩa andĩkire Bible egocithie nayo. The next chapter wathomire agĩtiga mũtumia wake akĩikia mũtumia ũngĩ King Henry. Mĩaka mĩingĩ yathira Prince Charles aratigire Diana aikia Camilla mumaraya. Mutiathomire. That generation following adultery in the house of the king ginya ũmũthĩ Queen Elizabeth aremetwo kũnengera Prince Charles ũthamaki akoreire kũbiũ akorete biũ kwa hĩndĩ ya COVID kahithagwo underground nĩ mathĩna ma andũ acio warĩa taithi ya Ngai wĩkĩ tara ũcio mwĩ nake wewe wĩna nguo tamũrie wewe wĩna nguo hana nĩ agĩa na buku ya Mathayo andũ maikio kwa ngoma harĩ maũndũ merĩ mũkwenda gwĩtigĩra andũ a Ngai maũndũ merĩ wĩtigĩre njaga na mwaki wa jehanamu njaga mwaki wa jehanamu wĩtigĩre mũno aya merwo nĩ magaikio kwa ngoma rĩ merwo atĩ ndokire gwaku ndĩ mũhũtu nĩkĩ wekire kĩnyima gĩa kũrĩa ndwanyonire ndĩ njera ũguũri ũcio nĩ mũrandasa nĩ kuuga atĩa nĩ ũcaga ũrĩkũ ũyũ mwathani witũ aragweta
nĩ njera ĩrĩkũ ĩno aikia andũ kwa ngoma tondũ matiramonire njera nĩkũ gũkũ mwathani witũ ahũtĩte ĩno ng'aragu no mene kuuga atĩa thĩinĩ wa Luka 4:18 roiga atĩrĩrĩ Roho wa Ngai igũrũ rĩakwa hunjĩrie andũ athĩni ũhoro ũrĩa mwega arĩa matoĩ Ngai nĩ athĩni namba ya kerĩ akĩndũma nyanĩrĩre kuoro kwa andũ me njera arĩa matoĩ mwathani me njera we ũtarutaga ũtonga waku ũkahunjie we no ũgaikio ũkahĩe ĩyo nĩyo njaga ndokire gwaku kinyima gĩa kũrĩa kanitha wa PCA Thika town no gũthondeka very powerful crusade na ikuru merete gũthondeka kũrĩa kwa Apostle Kimani mageta ini from America makarĩha ndege araka kanitha wa 30,000 people araka estate nyumba apartment edie cheaper than the market price nake pastor Apostle Kimani aje na prayer center yonia prayer center ya PCA ona mfago inharo wa prayer center mufagite ate president no mdora prayer center gutire neke kuheana kwifata mbere ya Ngai giving one hare mundu waheana haha muoyo wake witagwo Jesu. The outcome is out of his sacrifice our sins were forgiven. Before Jesus was given as a sacrifice, sins were never forgiven. It was an eye for an eye. An eye for an eye ended with the grace of Christ through his sacrifice. Number two, Sarah. Sarah ni akorwo ni atumia thuri ere hwaini atengera nyumba amahege ya kuria migate sidio Maria migate nikiaheirwo mwana mundu wari thata gutugaraika kumaheka mugate ga kuri otana wake ero mahita tamaya mwaka onge nukanyita mwana nukongithia mwana rora Rebeka athi akora ngamera ikinywa ngamera nyotu na atire mutaheri wa mai Rebeka atahera ngamera mai nikiaheirwo muthuri na ithi akirashirio we tura utare muthuri guku Rebeka ithi akirashirio tarora Ibrahim abata kirima oya kahiu athenje ithaka maitho make mahinguka ona ndrume yake we akudrume ni ukona ni guthenjaga guthenjaga riu korwo Ibrahim athenjete muruti wa wira ri kana mburi ri ndangionire guthenja kira werete uhothaga ki otha noti ya 50 noti ya igana ya matano kana ya ngiri kanitha ina thina wa kuhotha ciringi 50 tu shaitani kana utikaria kanini muno niko muhothaga wathio gutara mbeca festri tunoti twa 50 gatangĩura ngathĩti watonya muhuko waku re nikio rutagira Ngai hindi ya muhothi korwo we wari Ngai nikio ngiatuheire gitukwira mutharabaini warora matuine kwina Gabrieli kwina Michael kwina Jesu haja haya shaitani nikio ngiatuheire tika shaitani waingira gwaku nyumba ona mbeca yaku nikio rutaga muhothi na shaitani karia kanini gutire thina uikite kanitha thikũ ici ta kuhotha 50 bob haro no munyendete Cornelia ro maruta maku ma thĩni ni manginyirite na mahoya maku Elijah akirwo kanyumba no Elijah korwo ni mutumia wa ndigwa wena rwega rumwe rwake na mwana wake ambĩrĩria Elijah haria arutira hatia thirire Elisha nake athondekerwo kanyumba ka ngorofa era jazi othioria mutumia niki mutumia ucio atari mutumia ndari mwana sinio utana wa gutanahira ndungata cia Ngai kiri otari ukagia nakio no ciiko ciaku ni iri kurumagirira o takana kau ona wakaya oguo niguo tuhanite kuria tugakinya handu tukahana mundu we mute iguru the he mamba he nyoka muti ni murenge. It's a matter of time. No go teithia hau ni wara waku jeri haha rongi mate ha ore tu muti ni
marege ode muruthi ino ni nyoka ino ni mamba kwa ndu iguthambira hana tani ndi guthambira is uretira ngai niki ni utongore we nego twitire ngai ni githomo giaku ni unene waku ndere andu akiambu githomithia hindi ngi atiriri kore matangi effect ya corona mike itali sponge gemera atiriri no wake nyumba ena grill na wikire grill ya chumerea ditofio uge dikuhotha gaciga 10 tondu nyumba yakwa ena grill ndugutake gutire muici ungitonya na ndina watchman murango-ini nie ndikwera ngai ya gitere ndirikanai aici maroka makoraga cicio gaka etiguo makamija ka petro thiini mena thigaraka muthe fungua no higore yoko higora yeni ena petro tiguo neikia petro gacicio-ini kau thiini nena mwaki wa thigara wa kuhingura ndeko mudia ukamehingura iyo mirango mwikirite ukahingura mwenyewe magoka makura wega magutemanga wetire ngai ni washimeni ati wina washimeni gwaku umite thamburu agathie kamucarani magane 3,000 akerwo tukwe ngiriko tuke tukuhe tukwaga thakame kamburi uge walikuja wakanifunga ukayuka porwo reka inde mu atiga ni ngai yate atagithugitira hari ciura nyingi muno cingi ukuhoro wa giving many questions ni ati akurutira ngai na wihokeku okoro ri nyumba cia ukomborithia oko wina mushara biashara ciaku ciothe wagia faida it must tithe all your business must tithe kogo ngai tikuruta calculator umuticiage nayo from all your sources. Number 2, no ginya wadeke retwa riaku basha yaku ciga 10 no ginya toro maretwa maitu me fata mbere ya ngai twakinya matuine nike tukaheo ni kahiga kena ki kena rito atumia mwigaga atiriri ngari etare namba ne yao ikuni muyi muno. The other problem 10% ya gross cananet kire goka moko-ini maku ngai yako ima ndukamuhe ndukane yohe ngai never. The other one, should my pastor know about my tithe records? How no riu hena thina munene riu kuria turare giathi mwaragara-ini mutungatiri ekire sign no gwa kuruta ti record mwikio muno ginya turecia kuria muraria ni iria cia pata no gwa kotha kuria muraria ani athuri maroraga makurite maitho no tana no gwa kotha ni ma plastic mahana ngubia mutumia wakwa mwana wakwa omu na basha yake juga 10 urakora ni mai mathakua ithandu kuria maito witu ndakoretwo basha o mwana kabasha gake twathoma forethiti kundu kwina thina kundu kwari nda maita maigana ndanjiro na ndanjiru ndanjiru iriaga munduku athungu aya ejeru maito witu arugama na ithwe na mahoya na kuruta na kwira ngai maninire memenyi twathoma forethiti twagia degree fafare muithikiri nie ndi ngari modo favo itu atare nie ngigiamo no aria meteagira ngai ni atongu forethiti na kirafu kia budha moya tuka president akihiga budha aigutuigata forethiti aria meteagira ngai ni atongu forethiti magithina no ithu twathia kanitha kuhotha nginya mbembe twinaga mutumia utuko ithu twathia kwenyihia mbere ya ngai na ukaira ngai tugicenjania ciana citu cigituika mawakiri aciangi twathomaga nao forethiti maregire gutugatira ngai na kuona ngai ndari bata marandikwo house girl ciana ciao
waga kuririkana Ngai ciana ciaku onacio tio gututiana ngiri 10 haha gaira mwana waku ngiri 1 sindio ruta cie kenda okorwo teithia yaku nĩ ngiri 1 gaira mwarigo na rigana rimwe the Bible says the hand that gives receives mwana turacia nĩ koho njuĩrĩ ciana igathome academy no mwana waku ndari ahutia basha icio 10 na nini ati ndari wira njuĩrĩ na Ngai no munene nĩ njuĩrĩ tiga ikuhenia mũrĩa Ngai na iromo ngoro cie kunene nĩ njuĩrĩ tondũ korwo nĩ mũĩ atĩ Ngai ebata kwĩ njuĩrĩ na magana merũ nĩ aga mwana koho njuĩrĩ nĩ ũngĩmena arĩ cingi pebute eke atĩa atambũke gũkũ gwake haha na basha yake my daughter akĩhika among the gift I gave back ndamwe kĩheo gĩa gĩtanda nĩ basha yake 10 ĩno nĩ yaku mũthĩ I'm no longer responsible of you take responsibility of you magogona maku ma tithe is no longer under my care it's under your own niĩ gwakwa ndigĩte one my son wĩtanship haha UN nĩwe ndaithagira ahinganga mũnengere rutĩre arĩkia ona agĩa gwake akende mũnengere etware teach your children how to obey the word of the Lord mũtige magogona ma marero mũkũre marigitha mũramakũra mathieku atukũre mwana wakũrega gũtungatĩra Ngai atungatĩre u in PCA we believe in the priesthood of all believers to nginya wĩkĩrwo kara ũtungatĩre Ngai nĩ mũraigua rĩu niĩ ndĩna kara ndirahunjia rĩu maitũ okorwo nĩ igongona atĩ ndigatungatĩre thukari atĩ ngũrũ all of us we are a sacrifice people are being redeemed in the Old Testament when the Levites were a special tribe to the altar when this Ketabaya was broken there is no special firstborn to become a firstborn you must accept Christ as a personal savior eragwo nĩ kĩrĩ gĩthathi kĩa mari gĩthathi wa mwĩtĩkĩra you become a firstborn spiritual haro kendengere ndĩkie nyinoke gwitondũ andũ mahothaga ta ngũkũ agĩta ngũrũwe kwanja ngũkũ ĩno hothaga na njĩra ĩmwe ya mathekania ngũkũ ga nĩngũreka aramarega moke mari ikaruga cekere tubikani kuri muhothaga ta ngũkũ ateruta taithi yake ha tutikareka twari niĩ ndarutire nginya mũgakinya handũ mũgatũma kanitha ĩke maũndũ ma ũthahi kĩgongona wakora andũ marendia maguta ma anointing wakora thoko nyũmba-inĩ ya Ngai wakora ageni a gĩtĩo manetwo kĩgongona atĩ hakarwo mũgeni wa gĩtĩo haha nĩ mwana siasa na magongona make mau oro kĩroho mũtirĩ na authority igũrũ rĩamo akaruga mũkare-inĩ kũmũnengera mbeca mũmũnenga tau how niĩ ndingĩimagine njoke kanitha yakwa treasurer jite ona minister kana president arugame hande mũnengere mbeca how because when you give you receive transfer of anointing hatikárũgame mwana siasa mũmũnengere mbeca cia kũmũtindĩka nĩ atindĩke onake haro ndiai kĩgongona rwĩga rwa mũthenya ũmwe na inyuĩ mũkamirĩra mũcongoco ũguo nĩguo maitũ anjĩra kũmĩra mũcongo kũmira ũguo mwana yanĩra na siasa tondũ wa kwenda mbeca cia wana siasa atĩ rĩu thaa ici handũ ũngĩrũgama ũkondem politicians tondũ mũgeni wa gĩtĩo group-inĩ yanyu maraiya mbeca cia thibitarĩ makaiya mbeca cia bara makamũrehera handũ ha mũgĩe na cianyu enye mũheanĩte wenyewe rĩu mwakinya hau mũkene na kĩgongona na inyuĩ mũgatuĩka atahia maĩ district kũheagwo gĩkombe atĩ nĩ macindana atĩ sesi nĩ mwarĩkie tondũ ndathi kũrũmanja atĩ message ya next year how can I get a gĩkombe a trophy atĩ nĩ the best giver mũĩkaheo thũmbĩ gũkũ thĩ ĩmatu-inĩ mũtikaheo o nĩ mũtu wetagwo Mwende akĩrwo eke kanua ũguo atĩ kĩama nĩ kĩaringwo andũ nĩgetha andũ mahothe ciĩ ciana thambie ngari hĩndĩ ya youth week mathambie ngari marĩhwo mbeca itonga cirĩhe mbeca ũrimũ kanitha mwamũre compound
This I found in a church in Kuyu, Agricultural church in Kuyu. Ici nĩ thoko. Wakora kũndũ kũngĩ mũtungatĩrĩria andũ marehe indo cia wĩra wa moko mao. Mũthuri akereke Genesa. Wĩra wa moko make. Ikinya hĩndĩ ya kwendia Genesa. We no ũgũre. No ũgũre Genesa we. No mũingate wĩra wa moko make. Mũtungatĩri kũrĩa mocarĩ ya Thĩka nĩ nĩ mothondekaga. Na ndĩracagũra rĩega mũno rĩnyoroku nĩgetha na niĩ tũrĩendie wĩra wake weke atĩ ũthiĩ na mbere. Wewe jameni, ikinya hĩndĩ ya kwendia Genesa nira nani kũrĩ mũndũ ũngĩ agũkora igũ we no woe andũ matiethũaga meka ũmaigua mwĩthũa ndakaitie ethũi ũguo igua taroya guokwa nengerwo Genesa inuki mwendia akĩmenya rĩu kuuga Genesa nĩ rĩaku okorwo ndũkwenda kũmĩkua rehe 10,000 bas yesa nani chairman nĩ rĩaku ke 10,000 ndikũrĩenda nĩ rĩacoka aya Genesa nĩ rĩacoka chairman wa Girodi ciarendi ke ndikũrĩenda andũ makĩmenya tondũ no nengerwo Genesa ndirĩ mbeca rĩ we ũngĩka atĩ makĩoya thimũ harũ njoki wĩ mũciĩ ndagũthaitha ta ndũmĩra 10,000 oro rĩu waga gũtũma kĩrĩa ngũinũkia ndũkanjĩre rĩu mwendia guo akathimũ karĩra akare Genesa eko bill nĩguo mũkwenda tweke rĩu. Is that what you want to raise money? Fata ti mbeca Ngai ti mũthĩni irĩma ngiri nĩ ciake na ng'ombe ngiri nĩ ciake angĩhũta ndangĩkwĩra Ngai ti mũthĩni. Andũ nĩ makuĩte nyũmba ya Ngai na me muoyo andũ nĩ cimba gũkũ gũkua rĩ andũ matirĩ mamenya njĩrĩgĩte kũhunjia handũ hakuĩtwo ngĩrwo nĩ mũtungatĩri ũngĩ wokĩte gũcera ndiĩ ndeciria ũguo woiga gũkua ti kũrĩ andũ ithuĩ tũtirĩ ng'ombe tũkuage gũkua nĩ kũ-disconnectwo na wega wa Ngai. Ona nĩ mũinaga rwĩmbo rũgamai mũrũ-inĩ rũgamai nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ araka atĩa weke atĩa mũrũgamĩte oro ũguo rĩ mweta mũrũ wa ithe witũ kĩimba sindio no ti gũkua akuĩte physically nĩ maũndũ areka maũndũ macio areka na mĩhothi arahota ndĩwona mũndũ wĩ muoyi karai thĩ mũthĩ leo kuna fire ene mwe kĩimba kĩ mocarĩ gĩkuĩte nĩ gĩkũraga ndwara na ĩgakora njuĩrĩ no ũrĩ waigua no ũtarĩ waigua na mwĩtĩkĩre tũkarutwo nĩgetha amenye arĩa matarĩ no ũraigua nĩ erethe andũ niĩ tini kanyarĩ thondeke atĩ mũira wa maheni nĩ ũkũmera ta mere na ndathi ũrĩ mathomithia wega mnegere kameme amere kĩimba kĩ mocarĩ mũgĩthiĩ macakaya nĩ kĩrakũra njuĩrĩ. Mwathani agocwo ũcio nĩ ũhoro wa ma mũndũ angĩkua tarĩ guo mwenje na ũrenge ndwara mũthenya wa gatatũ mũgĩthiĩ kũrora mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũkorwo merete njuĩrĩ na ndwara. Orai makofi to nĩa makie nĩ mwamenya. Now what happens? I want to give two scientific reason. One, mwĩrĩ wa mũndũ wĩ maĩ maingĩ mũno over 70%. Njuĩrĩ na ndwara itirĩ maĩ. Wakua mwĩrĩ ũgashrink. Ndĩrĩgĩka atĩa? Koguo harĩ maũndũ reka nyũmba ya Ngai. No nĩkĩo reka? Wĩ mũku. Gũkua nĩ nginya mbũri ĩrĩa ũthĩnjaga ũkarĩa ĩgakũgia tondũ ndũrĩ na ndũngĩhota kwĩhura ngi. Nginya kabũri karĩa ũthĩnjaga you are helpless. Mũtumia ndaramenya nĩ gũthũkire no gĩcunjĩ ndarehaga ũyũ. Haya hagoka mũthuri ũngĩ aretua nĩwe cowboy
oria egutunga nderegete ona kegecunje ndarutaga na kuria kuringwo aya muthere kura arora ria guthukire atuthwathira rwa riu angurire tene nginya mbere ya andu haoka muthuri mamucemanio ndari na habari ni kaguru ndeithia uturaga utengera guku rora ni mathina ma memenyi ukaica mite iguru ondu matingiteithika nginya muthigari we na mushinga nginya hori ya bisha ndeithia riu we igure akaya riu kanitha ni kinyite handu egeka maundu ta macio murona ane ndirakorire mena kondo gaka hothe kana nguthece koruraga kuri andu one ture ya kibati tithe box ina takataka riu akaniko kega riu yanyu ni ngwikira riu ka plus akanigura mwira mugacenjete riga my teaching aid kigongona kiria wambaragia nikio giathanaga kanitha igena basha ithatu basha ya gicunje basha ya ngatho basha ya maruta ma kwiyenda free offering igatha ngiri yakwa haria ndirekira ni abaciririe andu matia kwirwo marute mbeca cigananite ni ta kwira thamaki na nugu macindano makahaica muti nugu cinda ni nugu mutumia wa ndigwa muthini utare ngiri 10 ni muiga o mundu ute ngiri 2 no uyu ndari ngiri 2 o akata ngiri 2 akanjia gwitia na niwe gitwa giathika nyumba cia ukomborithia no ni ari o ni mutumia wa ndigwa riu nugu yaica mutere ni egwitia etikweturaga andu matia kuruta wira wa Ngai ta Wambui Micore Wambui Micore ndikua mirigo icomoka yona athungu urenda utongoria kanitha utuke mutongoria andu hothaga we ndiko no agutara mbeca ciaku itariho tweka ta bunda ino irakua mirigo na ndinegenaga oneko hokanua ciare muru ronde barathi taru mande cikaihũrio Nairobi nginya Githumo na barathi mahika maikio ndiuraga no tuke ta barathi we gutungatira Ngai koroha kana Wambui Micore oria mwezako wewe Wambui Micore gukoi ndomorie Wambui Micore leo kanitha tara wewe leo ni moto kanitha gena tithing system ogo mwe system ya giathi system ya tithie korwo ekuo ikorwo ina kandi na ni nyandike mutaratara mumemba akandika ritwa riake tariki ni cigana waruta athuri akatha ni oguo maritwo me hau mothe kandi thini wa kandi ukandika tariki ni cia mario ni cigana haha athuri magacaina oguo mucene go mutungatiri haria muraria ha kenda ni mutungatiri ha mutungatia oe icio kandi gugetia page no gacaina ha once ino tana ihura only once mchungaji wako na akamuhoera igetha kandi ino ni kandi ire tumiritwo o ni mweri wa gatano aruta cia March no wona ni acereirwo hatire mweri urahituka no ta mweri maita meri no wona icireko ni ciagite ici no cia kuria ni uguciona kila mahali kuria muraria mwikio muno tukateri saina ya rekere ndaria kwa kuruta mwe saina ko nathuri akanitha murutage ngatho tari murimu wa covid ni urokire mutikuetho no murake njigua nie ndarore na ngihona ndarorete nie mutumia wakwa my son all of us nie ni ndahotetwo muno to ndare na ngina pneumonia mahuri makwa maritwo kurio ndakoma thari ngira tugeterio the ngihura thimu kuria ratakwa nginya morita wa GA the former
ngimuhorera thimu ngimwande elder wa PCA na ndimwaru hoera othe nginya SG ndoko ya ndoete giti ndamuragira kanjira elder die ndatu SG de pending na ngimwahoya matire pending tambo hoe niĩ nderire Ngai wahonia ndĩ wĩra nĩ gũkũrutĩra nĩkĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ ndarĩ wa gũthiĩ na niĩ ndakoma thibitarĩ ndarĩhirwo nĩ TSC every single penny andũ mahora thimũ manjangĩre mbeca ngĩmera mũtikahe mũtũme CAC TV niĩ mũtikahe kũhe niĩ Ngai nĩahete niĩ ũtigĩrwo mere ta gwĩcangĩrwo mbeca ũrakora andũ angĩ agima magĩka harambĩ ya mwarĩ akĩhika ũrimũ nĩ ta ũthũngũ bathirĩ harambĩ hau weka harambĩ ũkĩracirĩria mũtumia waku nĩ witũ nawe harambĩ imwe cia kũbora andũ atĩ goat eating tiga okorwo Ngai nĩ akũrathimĩte tiga kũreka mwana waku athiĩ akwerwo nĩ gwa CDF niĩ ndigĩtwa ciana ciakwa ikwerwo nĩ gwa CDF my daughter eterwo nĩ rwa help aingĩra campus first year arĩkia Kenya School of Law akĩandĩkĩrwo marũa ma mbere ma warning anjĩra ngĩmwĩra ndũkũrĩha ngĩthiĩ ngĩmũrĩhĩra I cannot imagine mwana wakwa akĩrĩha rũni rwa gũthoma na niĩ maitũ itondĩ ma mabuti thome yani we Ngai nĩ akũrathimĩte mwana wakũ rathoma na rũni reka arĩa thĩni mweke rũni rwa help na mwe gwa CDF ti akwara-inĩ gwa CDF na wĩna mbeca nĩkĩ ũkara mwana waku wekire we wĩ mũthuri ũyũ nyina akamwĩra mũriũ ngĩgũciara ngĩkuongithia thoguo nĩkĩ ekire hathire nĩkĩ wekire rĩu njĩra ciakwa ngĩrĩha thukuru na nĩngĩthomithia ĩyo tithe yanyu record ĩkaneo mũtungatĩri wanyu every Sunday yarĩka ahingũre fairo na akamũhoyagĩra akeraga anine memenyi mĩikarĩre-inĩ yanyu mĩtino ya barabara na rĩngĩ nyihanyihe ciana kũnyua bangi na drugs bũrũri witũ kũgĩa na a lot of political confusion reke ndĩmwĩre Kenya na tondũ andũ matirĩ maramenya harĩa tũrĩ mũkahingũka maitho after 1 year ndiũĩ if we don't wake up from our sleep disaster is waiting us Brigade Sunday tia ũtũma mwana waku akorogote mbeca na form ya proforma akahoya andũ arĩ mbeca gũtirĩ mũndũrũme hea mũirĩtu mbeca tũhũ mwarĩ gwathi kũhoya mbeca taũni ya Thĩka ũkamũkũhe na nda ya makanga mũranjigua ndũkareke mũirĩtu waku akuo nĩ duk arĩhĩrwo nĩ duk arĩhĩrwo nĩ motorbike mbeca kuna kitu kama hiyo if a woman carried by a lady carried by a motorbike ũrĩhĩrwo mbeca nĩ mũndũ wa motorbike no kamũnyita njohero we nĩ wathira mũtungatĩri wanyu hĩndĩ mũkĩingĩria atungatĩri wĩra mũhei mũro wa mbere makanitha to nginya mũhinge makanitha manyu guo mũhinga makanitha mothe service ya mbere nĩ thomo moke na kĩ mbaca cia fast food andũ maikara mũciĩ mũhinga kanitha atende macemanie headquarter ndĩkara nĩ doctor ngere motion thĩinĩ wa session ngĩmera tũtikahinga kanitha okorwo twĩna kĩũngano kĩrani andũ moke nĩ leaders tũtige andũ arĩa mathome kũra na hĩtũkĩri ndũngĩhinga kĩgongona andũ mo mũnyite rĩu mũtingĩnyita when you become a leader maũndũ marĩa me baba wanyu wekaga wĩ mũyuthi watuĩka mũthuri wa kanitha mathondeke niĩ ndĩ mũyuthi nĩ ndonaga ũru tũkĩhingithio kanitha tũthiĩ parish ndatuĩka mũthuri wa kanitha na session crack ĩyo agenda ngĩre kĩama-inĩ tũcira nĩkĩ mwĩna bata nakĩo nĩ offerings nĩyo mũcoke mũhinge kanitha nĩ mũgetia mũhothi mũkarutĩrwo harĩa mwake pigeon hole harĩa thutha nĩgetha mwatara mweka andũ harĩkũ hau mũcoke mũgĩe na tithing Sunday yo nĩ njũĩ nĩ mũrĩ rĩu maruta macio mũgwanja ndamũthomithia o iruta rĩna kĩrathimo nĩ tũrĩa guoko gwaku kwĩna ciara 5 mawĩra ma Ngai mothe gũtirĩ wĩra ũtarĩ bata na ithuĩ tũtingĩhanana tũrathimĩtwo tofauti menya kĩrĩa Ngai agwĩtĩte niĩ ndetirwo gũthomithia gĩkĩ ndĩrathomithia na rĩrĩa ngarĩkia no kũinũka ngainũka gwitũ
This is my calling. And I use my resources, my time. Machine that got agree magana mere ma 50. This was small machine. Todo I want to be prepared to teach this ministry. You invest in it because you have ideas. What you get shit and I don't have a certificate. They will not research. I don't book ya hora kwa SP. Kode mune mata di muhuri. Muhuri. Namone gere duru yu achia itana di. Madani ya gosho. Na motho makaudu. Mudo wa thoma guoko iguru. Straight wega. Mradi ama igai moko thi. Mwena uyo mundu mwe. Mwena uyo andu eri ni kandu kau kamwe waigua. Okoti kodisha kai ku microphone. Any teacher qualified must get feedback. Haya, mwa moko iguru. Hekaro mwanyita. Kareku. Bwana asifiwe. Tuwega kuhiga kigongona ne wega igaikara ikihutagirwo hindi ciothe. Exactly. Every Sunday. Exactly. Make sure kuri mu hitukiri farava ugiigirana muhatike ere kwaria na Ngai. Never cross this altar. Modo gwa thoma kaundu gugite andu eri. Yes, our sister. Amen. Bwana asifiwe. Ndathoma kana ni ndaigua waigate ni wega andu makaga kuigananio hindi ria maruta mararutwo tondu tutirathimitwo ndu umwe. Exactly. Horo wa thamaki na nugu kuigananio. No waciumbire ni guthigananie. Thank you. Rai makohito nega kigo kiega hau. Ndo matia kuigananio. Yes. Anakea okuti ginya digotwara. Meko ashas. No jugire mutugate guku. Meko ashas. We uka. Ndwe muruto. Uretara ginya gwite. Tengeria haria. We ni uria. Ndurugame. Akuone. We mwanake tiga guka. We unike wa ndurengera muthuri atware. Ko mo shoke. Genaga yes. Mwakiria kameme. Aholirie kuria. Nidathoma na nitwathoma ati from every of our earnings kiria giothe twathukoma Ngai atuhe tukarutagira Ngai kuma kio. Exactly. Makofi kuri muthuri ucio. Whatever God gives you, sinio, you tithe from it and ukaye kuira wa moisho. Yes. No drago teithia gwika exercise. We ndungirora coffee diweri we. Praise God. Udumwe ndathoma ni giving starts above the law. Exactly. Clap for her. Kwena mundu wina kiuria. Laure, then you buku he kiuria okay. He asha. I like your ukataka kwa igata no ngene muno. Bwana asifiwe. Kiuria giakwa ni riri. Tui maundu ma utungata wa indo mbeca ki ni wira wa deacon. Koguo thiini wa kanitha deacon ni twihokagira indo. Riu na ithuĩ tukarora maundu spiritual uhoro wa gĩathĩ as an elder. Riu we waiga tukatara muhothi tukaiuria tukandika something like that. Okay. Urugamite ro hau. O hau. Anania ri okana gicunjĩ ri areheire athuri kana deacons. The apostles. Maharaga elders ndio. Okay, number 2. Okay, ndiro ahenia roho wao. Ngai. Maundu make roho ni mau. PCA. My elders. Kogu wahenania taithi yaku oko ndrokore yagiriire mundu ngikana waria maheno muthuru wake. Number 2 nigetha thiri ya taitha ndigathie ki ja de taithi ya ngiriga na rimwe haha ndicirie andu no mamenya ni ndaithaga mbeca nyingi
majte ageni agete ogikundi kiao ne ko feed insecure no diamond muthuru wa kanitha we no horo ucio namba ya muico mundu rorite muma wa thiri hari session no muthuru wa kani no deacon ndungimihokera maundu ma thiri mundu angithie egie na wihiari ni kiama kiriku okaga gikamurekera na gikamurestore the session kogwo tithing the function ya spiritual no twatara mbeca tukanengera treasure tuko pamoja no basha ya shuga 10 ya muico Jakubu roiga atiriri ungirwara weteu thuru wake aikoro murimu waku okanite na kuya taithire na elda ndoiri angihoya mahoya mariku ignorant etuwega kamenya record hana atia wario ni igagodo gakora we rewi igagodo guturite ningai guiye rutiria mahoya ruriria thiure hebeci ya ngai tumano na leo nigetha muthuru wa kanitha atuike strategic in shepherding you must know the tithe records. Are we together? Good. Leo negwa oh yeah mudo hare now ne thiri ide to ndoinge muno. Praise God. Amen. Thank you for the teaching. So it was very nice. But the interview, I've been having that problem. Tithe, the gross and the net. Maybe Delta Vera, the Namaroon, so the net will be small. The Nanyuba, but I'm doing repairs. So is it the gross or the net? I think I've been having that problem for a long time. Is what comes in your hands is the net. Nobody can give 10% of their gross and survive. If you have got a business, you cannot tithe 10% of the capital. It's out of the profit. If you pay 10% of the capital, no ikogowa. I could be sure a capital a million miri. Ota million mweri ore. Oyo ge mweri katigago. Nanga ino gai. Oko ina boli komi na itina shiara. Oya na boli yemwe. Etikeda ewege etinyaya etikohuka tere isiale sia were gai epange onake emurajigua na aria marahujia 10%. If you read this book, I have a story of about a teacher who used to tithe 10% of her net. Akiro guide aria matigio 10% ya gross atarakire aranyita Kinya 10% ya gross yake akware tutagare unoti akejoria kioria after prayers nigo dara niria tiriri arethi meri rwatere mwathie kureithia mwataburukia ruthaju shaino kamushie out of the one that come at home, out of the increase, the 10th belongs to God. Shaino kake shigethie githaka irio ne hiti ngaidage gwitia ni wega ashuge nigetha nake akona Jakubu erire Ngai atiriri ndathi kuru itaramenya kiria Ngai no kana kio ne ngako iciga 10 agithio kamuru kari gacori getagwo Laban kai mushoro kakere akumuia. Of course Jakubu ne akire mushoro nake no rire ainokire ri akinya ri rwa njororo ni ri he tithed 10% of what he came with. Na Laban ne amushorire ginya mutumia endaga mutumia omwe etagwo ki Rakeli anairwo ki Lea. Ngai yake mwe hinya wa kuruta wira mege mugwa ainokire mutongu Ngai yako imaduka muhe waigua ndukamwe ndukamwe Jakubu erire Ngai kiroka he nikio ngakwe wanyima ni wekea wifange. The problem today, it is giving tithe out of a law, out of a culture. Tithe is not a law and culture, it's out of love. Pharisees tithe out of the law, they were condemned. Tithe because you love God. Na Ngai no akwari no ikira 20%. Moyo guo. Yes. No ikana calculator, utaragera Ngai na calculator guo. Nere yao. 20% ya lera ndukiruhe. Muraro alira murimo wa COVID murathie Kenyatta mukara ihio rera every minute igiri 10 rera utorete jua kabiri gotire modo okatha utare Ngai na calculator. Read this book about a woman
mwanake wake akiandikwo wĩra town akĩra nyina nĩ ekũrĩha iria rĩa nyina rĩrĩa nyina rĩongete nyina akĩmwĩra ekũrĩha o rita ciringi 5,000. Mwanake wĩkĩte mathametha gwa Kiro Science agĩtara akĩona nĩ rita cigana anyuĩte harĩ kĩndũ kĩmwe mwanake ũcio atarĩ nakĩo. Thogora wa rita kĩ no ũngĩmũhe thogora no nyina mami njĩra thogora wa iria rĩaku ngũrĩhe tondũ nyina okaga gũcera taũni kũrĩa Thĩka na oimĩte gĩcagi ndoĩ gũtũmĩra kĩoro kĩrĩa gĩa gũikara akinyaga igũrũ. Nyina athiĩ kũruta tissue akaruta tissue ndaihu. Mũtumia akĩra mũthuri wake mamu wanyu is becoming a troublesome. Mwĩre kĩrĩ kĩagĩra gũkũ. Nyina akĩra mũriũ niĩ njũkaga gũkũ tondũ nĩ wanyongire. Mũtumia akĩrwo nĩ mũthuri wake mami okaga gũkũ tondũ nĩ anyongire. Mũtumia akĩra mũthuri wake how much money is that one? Aikĩte kariko cia taũni. Mwanake agĩka mathabu akĩmenya nĩ mathabu ma progression. Aika mathabu ma progression akĩmenya kana gathi kwĩ ĩmwe gathiĩ gakinye mĩaka tiga iria kana mĩaka 5-6 kanyua rita cigana ũna kĩrĩa tarĩ no kĩ thogora wa rita. Nyina akĩmwĩra rita nĩ 5,000. Eka calculator 1.5 million makinengera nyina. Ngoria ibuku-inĩ rĩa atĩrĩrĩ he kĩndũ tangĩarĩkire. Nĩkĩ tangĩarĩkire? Jirai anengera nyina 1.5 million nĩgetha ndakamũgie rĩngĩ gũtindaga gwake na gũka na maũndũ ma gĩcagi na kũmiraga nyũmba. Nĩkĩ tangĩarĩhire? Yeah? You're almost getting it. Only one thing, mother's love. Wendo wa nyina kũiga nda merike nginya ũtuĩke matana mwena ũguo ũirage ngoro gakamĩaga wakaya mai ũcio wendo wa nyina ndangĩhota kũrĩa. Iria no arĩ tondũ no aheana thogora nĩ nyina ĩtirĩ yake we nĩ rĩaku. Rĩu nake Jesũ witũ atũkwĩra mũtharaba-inĩ gũtirĩ mbaca ũngĩruta taithi 10,000 replace wendo wa Ngai. You only practice to love God. Altar call. Etha tume hau tũtaneka mũhothi tondũ no nginya tũhothe. My Bible tells me ũngĩkaigua harĩ kaũndũ wĩna ũhĩtĩirie mũndũ na ena mũhothi waku ũtanaũrehe mwambe mũthiĩ mũiguithanie si ndio? Kenyambe njũrie nũ waigua ta atemwo ũmũthĩ tondũ nĩ mwathomithio rĩ ũtinĩ mũtiathoma harĩ kaũndũ kaga twaigua nĩ kwenda kwĩrira ndũgama na igũrũ wanaiya Ngai wanaandĩka kandi cia gũcokia ngatho handũ ha mũhothi wa Ngai ndũgama na igũrũ. Rĩu ite cia rugarĩ rĩu rĩmwekĩra iria cia kĩrĩa rĩ nĩ marĩũkagĩra harĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ waigua handũ wahutio rũgama na igũrũ wĩ mũtene rũgama na igũrũ. Okorwo nĩ ciana ciaku itirarutaga no njĩra ũciũhithagia mbaca ĩyo nĩyo ndona mbaca ndũmenya nĩ ĩrĩkũ rũgama na igũrũ. Tisi nĩ mũrageria nĩ mwagerageria. Okorwo we ndũnathoma kĩndũ we wĩ mũthũngũ we ndũrĩ mehia ũikare thĩ we hana Ngai we ndũrĩ mehia ũikare thĩ. Wona mũndũ ũikarĩte thĩ kamenya ũcio nĩ mũraika ũgũkĩte gũkũ we ndarĩ mehia nĩ ũikarĩte thĩ we wĩna thĩna we ĩni tamba ũrũgame tondũ ndina mathaa maku ma gũgũteithia rĩu nĩ ingĩagũteithia. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tũngiuga tũtirĩ mehia nũ wa maheni nĩ Ngai. Ngai ndangĩndũrũma kuma na ikuru njũke kĩbii-inĩ kĩu njũke njarie ndagĩka icio ndarĩte kũnyua maĩ na itekũnoga ona microphone ndĩrĩkĩrĩtwo na ndirahũma. Ngai andũme atana ujumbe waku mwenye nĩgetha twĩrire aya nĩ andũ aya meku Westgate. You know I lost my brother's son in Westgate. Kana kama my brother koima Dubai goka mathire Westgate kũnyua cai na my brother akĩmatiga athiĩ town agĩtiga my brother's daughter na my brother's son gakiuma nja kũgera ngari basement wa mbere kũrathwo nĩ kana kama my brother twagethire Moses ene ciothe na twarĩ na maithori tũkĩmũthika gũtikĩrũ kĩruo gĩthika mwana waku
Kabani athikite nie mwenye ndithathicio na hau mari atano ndere my brother yakurira muno. Your bullet was carried by your son. Wa musherete kwa bullet yaku. This incident will always remember me. We always remember this incident in my mind. I lost my brother's son. Na kuma hede oguga atiriri. Ndere yakwo kataro isi muturagia maru. Mutiramona. No hede yakwirira wetu wa cowboy. No corona mushiga waku AK47. Wera kwa cooperate. Otuweke hambo. Muishia giuka. Ono kana bobo ya muithikiri wetike ne mushiga. No na mushoka mukaina rwimbo. He rwimbo tuinaga atiriri. Yuka ni muruwi. Ndere ya wanyonirie kuhoya. Namenya kurehe fata wakwa kuri iguru nikore Ngai wiguaga mundu titoho guturagia ndungata na iguru titoho guturagia ndungathaitha Ngai ndakenirio ni muthuri uria wanjorire Jorodani tomboya-ine nemetwa guthie akijarĩria gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa gĩtho nĩwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-ine nemetwa guthie akijarĩria gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa gĩtho nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titoho gũturagia ndungata na igũrũ titoho gũturagia ndungathaitha Ngai rĩu nĩngwenda tuinĩga tuĩke guo tondũ aikorwo tũgũturia maru mbere ya Ngai we must kneel before the Lord tiguturia maru ma ngoro otue nĩ mũcinga wonete wa AK47 ithauga ndĩ mwĩhio na wanyona ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga tũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega. Tukiina verse number 4 itherũ ngũigua ruo tuturie maru mbere ya Ngai no na Ngai ti wothe thuti yaku nĩ ya goro o imagine wĩna mũcinga si ndio AK40 tigara mena thara mũndũ mũkũrũ ucio no mũtũno no ko ndũrĩ mũkũrũ we kneel before the Lord to say we are sorry we are the one saying we are sorry Lord itherũ ngũigua ruo Baba mwega na ngathĩna rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa. nĩ wega oro mũndũ kwĩneana mbere ya Ngai na njĩra ĩyo ya kwĩrira
kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atwarĩirie o mũndũ na nĩaiguĩte mũgambo wake. Just take a moment to reflect on your life. Commit your life before the Lord. Wĩneane mbere ya Ngai nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũhoya mahoya macio ma kwĩrira. Ithe witũ mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtũmanaga na gũtirĩ hĩndĩ Mwathani wanetĩkĩria ndungata yaku ĩrũgame kĩgongona-inĩ tũhũ. Ũtũmanaga Mwathani na ũgatũma ndũmĩrĩri yaku o ta ũrĩa watũmaga anabii aku a tene wĩ na gĩtũmi, na nĩ tũgũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũtũmĩte ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũmĩigue na twĩrire, na nĩgetha kũrĩa Mwathani tũkwĩhĩirie Ngai witũ twĩrire na tũcokerere kũrĩ we. Nĩ tũkwĩrira mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani twĩ mbere yaku na tũturĩtie maru, tũgakũhoya na tũgagũthaitha nĩgetha ũtwĩtĩkĩre na ũtũigue, ũririkane oro ũmwe witũ na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtheria kũrĩa Mwathani twagĩte gũtuĩka ehokeku na indo iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio, gĩcunjĩ iria tũbatiĩ kũruta ngatho, gĩcunjĩ gĩa 10 maruta ma mbere, maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbatiĩ gwĩka, toguo twarutwo Mwathani kiugo gĩaku na tũtihotete kũhingia. Nĩ tũkwĩrira mũthenya wa ũmũthĩ na tũkahoya Ngai ũtũtherie na ũtũrekere na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrwo nĩwe. Gĩtũrathime na wĩikarane ithuĩ twagũthaitha rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tusimame. Jagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe. Jagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Shaitani ciothe, indo cia Shaitani ciothe. Rĩngĩ Baba njĩkĩra Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Tuikare thĩ tũkwanjia na tithers nĩ tha cia offering rĩu. Tũkwanjia na tithers. Rĩrĩa ndarorire program ya Nendeni Sunday harĩ kaũndũ ndĩa noticire, offering is coming after preaching. Now the right time to give offering is after preaching. No tuga andũ nĩ mekũinũka na mbeca, ciana nĩ gũthaka na mbeca, but you cannot give an offering before the word come to you. No pizia haya andũ twekire atĩa tukoyaga mũhothi mbere yake. Giving is a product of hearing the word of God. If you take offering before the preaching, just because you are fearing nimekuinuka na cio, then you are not fulfilling the mandate course. So the right praise to give is after preaching. Now, tithers marugame. By the way, basha hayanaga, just come and pick any envelopes here. Oka tinyige, ukai. Dada murugame muke muwe basha. Sia tithe. My brother. Just come and pick basha tithe uka oehaha. Odine omushie. Just come and pick an envelope. Ado masherero maruka udharna sia dira. Aya rutu akwa. No ginya dire gima pressurize. Numudu kugerera. Modu wegere iga isiga hadi brother. Ado komunengera. Ado komune. Gutire kurigereria mundu. Okondo kora gutugetera Ngai ni muhwe jipange. Mundu yoera. Just come and pick an envelope here. And people remain standing. Waikara the waya basha. No waya basha wadekere twale yaku. Hurry up. Yeah, udino omushi wadekere twale yaku. Mutugate nego tuhora nga isho basha to dedicate. Ona watora mwana waku ataithi. Haruga meldo mwe haha nigetha onagie. Eldo mweruga me haha nigetha kamonia. Iraira torana. Elda maruga mera ini ugo nigetha makonia members. Kamonia kadia taithi na basha yayo. Moni hau.
she had the man before sand. Now he has known how to do it. Warikia kuya basha ona iyo card mirute ka brother ngetha mundu ule tari na card. Rutaka brother ka kuheta card icio rutaka brother ngetha mundu kwera kuya agatuge limited. Warikia kuya basha urugame na iguru ngetha mutungatiri dedicate basha icio. Now that nitwaheo tools Dere mwathani aduma gathomithi adu horo wa giving. Guy equip adu that this testimony will follow you up. Nire ndore rika na gaona bashe yo. Sorry. Hey, there are more here. Ishi bashe gya. Bashe atai dio tari gera. Kete kurigetu. Okoya basha na kadi. Basha inatwara na kadi elders make sure no manegera horo wa tithing ni function ya uthuru wa kanitha na kio giathe ni mutungatiri gutiri athuri a kanitha mangihana giathe mutungatiri atari ho na mutungatiri no hene giathe without elders mutungatiri no hene giathe na deacon na full member. And I want to make it very clear mutungatiri that point ate giathe kege kinya kuheanwo motugatu na tumere ginya ndiko konyita mugaze tunyitaga. We only facilitate ne tohiki oiki ne motugateri onyitanagia ohiki ona TPCA motugateri age mes ohiki no gutunyo license ne attorney general kogu agwe de kuigithania mundu erago it is his conscience we rule the day dagiro ni mundu kiuria no murehe mwanake guku na muiretu meke ohiki motugateri yarege. Nobody can question him. Turn license yake as a person. I hope no mwanyita hau. Heru mwagete. Right. Wona kadi rugama na iguru. Oya kadi na basha rugama na iguru. Kadi yaku yage yathe rugama na iguru we oya. Kadi yatika roi muha mami. Mami we yakudegiaga. Oh no na sawa wajielire. She reminded me of my mother. Can we be upstanding akodo na kaduka ya kurugama no konu mana oroshi no rugame asio no marugame mana akodo na kaduka ya kurugama no edi dagale mikirathi giakwa aje matano ya kadi na bahasha niki. I wish I had more time to teach you about obedience and the transfer to a generation. All right, hold your hands like your envelopes like this. Mchungaji, pray for us. Rekei toho ithe witu magana mutugi twaroga makegogona indi giki nigetha twitikie na twitikitie ata mwathani kuri na kirikaniro twagia nawe. There is a covenant that you have made with you. Muthenya wa muthe thutha wa kuigwa kiugo giaku tondu kiugo giaku gitiukaga tuhu yuka nigetha gicenjie na kigarure miturire itu moko-ini maitu mwathani twina bahasha na twina kadi kionerie gete mwathani tukwiruta na tuwineane kuriwe nigetha riria riothe mwathani rikoragwo turathimite indo iria mwathani turathimaga nacio ni turionaga na tukarehe gicunjĩ kiu gia 10 nyũmba-inĩ yaku nigetha na ithuĩ tukamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na ũheani wa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtĩkĩra kwĩrathimĩra ndungata ici ciaku o mũndũ mawĩra marĩa tũrutaga me ma kwandĩkwo kana biacara o hamwe na mĩciĩ itũ ciana citũ na arĩa othe tũikaranagia nao twaria kĩrathimo kĩu gĩaku mwathani na nĩ ũndũ twahoya twĩnĩ waigua atĩ no ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega o hamwe na morutani marĩa mangĩ twarutwo maiheo iria ingĩ ciothe twarutwo ũhoro wacio no tũgũgũthaitha Ngai atĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ kũhũthĩra na gwĩka maũndũ macio mothe na twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani na mũhonokia witũ amen. Let's be seated. We want to invite the tithers. It's time for offering now. If you are tithe, you can be upstanding. Yeah. Wada kutumira the same envelope. Diamoni ora yadikagori. Yadikago. Diamoni. Dimurire. The way it is written is, as I told you, Eobasha
kadi otamirore ina column ya mbere ya date no korwo date ni ya umuthi no taithi yaku rĩngĩ nĩ ya mweri ũtukĩte so here ukandika date month haha signature ri okorwo aruta na pay ukandika by M-Pesa haha even if you pay by M-Pesa the card must be recorded tuko pamoja nitwalekio guo riu turugame na iguru then we come in front aramena tithes moke tithes mabe moke age mabe mwikare thi nigumwira haria muri rugamira ria mutungatiri aramure indo cia kanitha hari handu otho marita je mwira murugame si ndio na hendira wekwo uhiki wona mwikira mwikana mero maturie maru na ukaruga iyo ni PCA when the people kneel at the altar the congregation will stand up that is PCA people kneel ona ndugataga mutungatiri yakuwire riria ukona acio hindi uhiki mero turie maru tohera icio ici maturie maru ni mweka atia mukarugama hindi ya kwamura indo atana kinya guciamura oigere riu ni hindi ya guciamurania ado makarugama right then come nearer we need to take your position we kneel before the Lord at the altar we always kneel when you come to the altar welcome nimuge kate mkarugama mchungaji rekei tuhoe ithe witũ mwega na mũtugi nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ andũ aya kũmwathani mathurĩte gũtuĩka ehokeku kũmĩrwo memenyi Ngai twahoya atĩ andũ aya yaku nĩ ũkũmakũmĩra memenyi na ningĩ mũno mwathani no ũgũthiĩ na mbere kũmahingũrĩra ndirica na mĩrango yaku ya igũrũ nĩgetha ũrie irathimo ciaku mĩtũrĩre-inĩ yao na ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga rĩu ona ithuothe nĩ twerekererie harĩ we Ngai tondũ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku ĩyo bahasha kadi ĩkĩragio thĩinĩ wa bahasha ĩyo oko mutukite kwa no murike kwandika wekira mbeca thiini ri wekira kadi thiini ri ugakunja kadi iko thiini wa ukamikuja uguo ina rito haha nayo mbeca thiini wekira thiini wa bahasha thiini ndugatume bahasha is never sealed ikira kadi yo thiini kadi yo ikiro thiini wa elders mnisaidie kuambia vile elders mje muwasaidie kueleza how it is done mukandika column ya mbere kadi ko tariki cio mothe ni cia mweri uriku ni how much handu gucaina elders no mamuonererie elders come and show them hatire maite elder kuona kirorekera ucio ni wira wa muthuri wa kanitha kuonererie oko ni M-Pesa wandika nayo hari handikitwo sign ukandika by M-Pesa ani hashikana watu mana M-Pesa there must be a record we must have a record of our tithing record the way we have a record for Holy Communion. There are two things in the Bible, giving and receiving. Giving is tithing, receiving is Holy Communion. They must be accounted for. No arekia. No ramutidiriya. Help her to write. Together mwarikia elders deda mumonereria. Mwarikia kwandika magaikira thiini. Mwarikia kwandika gwekera thiini. Make sure elder waku ni ona no wandika twaria district na ritwa riaku. Athuri akanitha marevagaga tithe na district. Very important. The tithes must be recorded per district. Nigetha kuria kutoroneka elder kero disiake ni kwera kuthomithio. Very important. Na tithing deragwo ni how much ni participation. For those who know mathematics, when you multiply and when you add, which is more powerful? Which is more powerful, members? To multiply 5 plus 0, 5 times 0. Arafu. You mutu madafu. God does not add, God multiplies. So whenever you give, He'll multiply. If you forgive, you are forgiven. If you don't give, you will never get a 0. Mathematics, cram that statement. Any number times 0 is 0. That is a mathematical formula or a proof. You can never prove that as a mathematician. You can never prove. It's just a statement you must believe. Elas mamoneri maiki hare maikaradi. Got to do the other bit. Eo kadi basha ikarago thiini na detumagwo. Basha no egea gatho na free will hage kwine koine no yandikagwo tariki na ni how much
gikuniko-ini na ugacokerio basha iyo basha kanitha nditaroraga nĩ mũmemba neagwo ũkeigire gwaku mũciĩ gĩkĩririkano gĩa ũtungata waku. The next bit now is the Lord commanded us never to appear before the Lord empty-handed. Rĩu igire mũhuko waku umenye kĩrĩa ũkũhe Ngai wara wareti yaku tunotura tuothe wĩna tuo wĩna kau 50 wĩna kanoti ka ngiri wĩ kanoti ga hihi ũkũruta kĩ kĩrĩa ũngĩhe Ngai ũkũruta kĩ Jesu nĩkĩ Ngai nĩkĩ atũheire ũnyitana guoko ũrũgame na igũrũ wareke ũnyitana hold by your hands hajigerwo offering baskets for now no hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũgũthondeka deacons. Are you deacons? No. Yeah? No rahoithia muthi. Gukiru ha. Deacons manegero. Deacons come. Gotire muthuru akatha ogera ndo cia offering rero wa deacon ucio manegero matware. Kimwe. We waigirira no uri kuwa tugithie vestry. Ano uri kwa kunengera elda. Wige haria. He ti onyite. No cio muthigo kuinta ugaikara thiru ware ikare thiru. Ona mundu akotho nawe. It is very wrong for any human being to come and hold a basket here for offering. No cio muthigu uguinta gona kia giving. Na mukeina atere saitani ndori tha waigireire keria ke. It is wrong for a district treasurer, district deacon to come and hold this basket like this. I will not share spiritual holiness with you. It is here on my own. Consider your ways. Idu tene ni gicoro PCA to igara ga sturi guru to kerehera. No the ko istodo wa kwenda coercion. Nigetha one no tanoka. No cio tanoka. Arafu ndathi akoro ko ngiro atere ne diko ni umwe. Mugeni hede amothi akinyari. Ore haria ndugamite hothe hau. Acha avogathi gutara wiki. Kata gwikombera. Utara we wiki ici. Ndukana tare mugothi wewi ni ogwikombera. Rugama ina iguru riu. Mwarimu ndari thanaga na maundu mamwe. Ni mwarugama. Heru bonyete na mwanjie guka. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mũkĩrehaga arĩa manyitĩte mameraga gũtirĩ kĩa mũndũ harĩa ũrĩkĩra tũinĩre nyĩmbo iria tũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ othe mũtũkenie Ngai twacinaga tũgĩtwara magongo na majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Enda ũrĩa ũneanire ũkarũgame haha. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ukwirwo tiga uria werirwo tene aremi iguai muikare hingũrai matũ kana mũhinge tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ngũkwĩra tiga ũrĩa werirwo tene. Every deacon to your offering basket. Ũcio nĩguo watho wa PCA njũĩ. Ũrũgame weterere acio angĩ otorega thimu neagwo mukorwo mutikamerie mbere ya andu aria angi muri elders na nje mutingioya kikabu hakorwo he mundu na gutiri mundu gwaga igiri ni kiu kimwe he gitari na mundu
Noko tire mukedo ne kapo oke mudu hau. Ona empty, we do empty, wake me ate empty. No we haria. Ene offering basket ere kuigererwo ya gona igogona. Tikero ne empty. Ate diko nige goku. Kana full, by the way, we rawa dikon ona fumemba no warute. Fatadro na muhigo PCA. We rota gruda no amuduru wa kanitha. No we rawa dikon any full member can do. No ruteke. Rigo ya imure herelda. Na kaigere ha tigo na kemwe moko. Kemwe. No kaigira ha. Igira or they go to pass. You receive them. You receive dogo hamena sio. Ugo mo hamena sio. Yes, when on bus. We get ha. We ha ne umire we. Niki umire ha muduru. Umire ko gon igira ha bus ru batu. Du ke hoyale. We ra mwathani dukura ra matari. Aria mariga ne iruo. Aria mate kwipangite. Aria marega. Dugwera mata. Muranyita. When you pray for the offering, you thank God for the givers, may the Lord bless them. No kurege mata na ruta nesheji magi. No gati matire. Wewe na giri waga shejire no urute okorono wewe. Wetu amwega muno. Wathi gwetha sheji harewa na we na giri. Andure ne? Ugaramete kwebange na ramariga ne na marega. No kuate area matare gai mahe. Don't call God a nani giver when you are on the altar. Because the Lord has given us. Never say ramata heto. Kirogyo matare no iro shiako. No muhodhi kwa ramata kwe pagete. Ara mariga neiru. Ara mariga. Gogo ama iki akware ai. Nigatha riu. Tuombe. Twebere yaku Ngai tukiuga we mwega. Tugucokeria ngatho Jehova. Tithero mwathani nĩ mũthenya wa mwanya mũno ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ mũthenya wa gũkinyũkia ikinya rĩngĩ thĩinĩ wa ũramati wa indo ciaku. Ona mĩtũrĩre itũ onayo kũmĩrekereria kũrĩ we Ngai. Tithero maũndũ marĩa tũigua nĩ manene na nĩ maingĩ. Nĩ tũkũhoya Ngai witũ maũndũ mau marikĩre thĩinĩ witũ nĩgetha tũtuĩke a kũgarũrũka ũrĩa tũkinyaga ũrĩa tũthiaga ũrĩa tũkaga mbere yaku hĩndĩ ciothe. Thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũrangagĩra ũgatũhe indo nyingĩ mũno mwathani ũtũhete. Twanjĩtie ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria ona mahinda na mathaa ona ũkindĩru ũrĩa twĩnaguo Ngai nyũmba-inĩ yaku. Ona ningĩ mwathani tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũthiaga kũmatha na tũkona mawĩra-inĩ ona biacara-inĩ iria irehetwo mbere yaku mwathani cia gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte na ũgatũruta tũgĩũka nyũmba yaku Ngai tũgokaga na gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho mwathani nĩ tondũ wa ũtana waku. Indo ici mwathani irehetwo nĩ ndungata ciaku tũraciamũkĩra irĩ cia kũramata wĩra waku nĩgetha mwathani arĩa marĩithagio nĩcio Ngai ona mawĩra mega mothe Ngai ihũthagĩrwo kũruta mathiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ thengio nĩ kũu guothe mwathani cithũkũmaga ona tumagaraga. Ngai witũ ũririkane o mũndũ atambũrũkia guoko gwake ona arĩa mahũthĩra mtandao mwathani ona o maririkane Ngai nĩgetha baba ona rũciũ tũkiumagara na tũgĩthiĩ mwathani mawĩra-inĩ macio na biacara-inĩ ũkorwo tũrangĩire na ũkorwo ũtũrathimĩte mwathani. Thengio nĩ tondũ kũrĩ matekwĩbangĩte na kũrĩ mariganĩrwo na kũrĩ ona matamenyete gĩtũmi gĩa kũruta ũguo Ngai ona no tũramaririkana mbere yaku Ngai nĩ tondũ ũtana ũcio ũkoragwo naguo kũrĩ ithuĩ tũtikawoe o ũguo ũhũthũ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũhete rĩera nĩwe ũtũhete mahinda na mathaa ona indo ciothe njega. Thengio nĩ tondũ tũrahoya na wĩtĩkio rĩtwa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Asante. Mũikare thĩ. Rĩu tene andũ mahagwo na makanengerwo rĩrĩa mũtoĩ ũhoro wa kũruta mũndũ atigwo nacio wiki. Rĩu ici ti ciaku nĩ ciakani igũkuona igongona tũgĩcoka verse 3. Bible mbere deacon acio moima erĩ marũmĩrĩre Bible. Deacons marĩkia othe
athuri a kanitha eri a mbere mena tithe box moke athuri a kanitha yange na mutungate na muhunjia thutha. Iyo niyo PCA. Twakinya vestry, twakinya kuria ure na Bible ekurugama, mutungatiri oke Bible acoke we mihothie no nigetha wige mabuku maku thi. Never put your luggage vestry wige thi. Bible tare received na the sacrifice. Tuko pamoja. Twarikia kuma hau deacon we meguthie gutara elders matareke tithe. Ugu simple mathematics. To ndarikia ri mutungatiri ni ndingihiga gutire elder ongihiga kiugaro mutungatiri ekuo. Riu ni ndingihiga Ngai amurathime ni guthikiriria. Mwathani agocwo. Nituthomete. Njui ndigwiciria kuma riria mwambiririe kanitha uyu ni muri mwathoma githomo kiraihu ta giki. But I am sure that it is something ni undu ungicenjia no gucenjia muturire wa oro umwe witu. Oro cio ni wama aria meguikarite mwena ni ngumoria moke macokeo haha riu tugenda kurikiriria ndimucokerie ngatho inyuothe tondu wa commitment yanyu na uria mwakorwo muri quiet na mweterera. Tucokie ngatho kuri mwalimu witu. Mwalimu witu ni athomithia wega. Ndathomithia wega. Ndecire tari uka ringi na mukwenda uka ringi. Na mukwenda ari uka ringi. Nigetha arore kana amake kana no tureka atia. Kana no turathie na mbere wega. Riu kirugamei nigetha turikie na kirathimo. Ithe witu mwega na mutugi tugucokeria ngatho muno tondu wa irathimo nyingi utuonagia hindi ciothe. Ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku mũthenya wa ũmũthĩ ona ũrĩa watwararia na kiugo gĩaku. Twaririkana ndungata yaku Elder Jenga agĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ ona agĩcoka mũciĩ wake. Nĩ tũĩ ũrutani ũyũ arutanaga nĩ ũrĩ mbara nyingĩ, the spiritual warfare. No Ngai no tũkwenda gũgwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmũhe tha cia rũgendo magĩcoka. Ona ningĩ kũrĩa kũngĩ atanyĩte na etereirwo kwario ũrutani ũyũ Ngai no ũgũtwarana nake nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmũhaka na maguta ma Roho waku Mũtheru ona kumuteithia kwaria kiugo giaku. Na ithuĩ muthenya wa mũthenya tũiguĩte ũhoro ũyũ twagũthaitha na twakũhoya kuna tũteithie nigetha oro ũmwe witũ tũhote kũhingia maũndũ marĩa mothe Mwathani ũtwathĩte na ũtwarĩirie. Gĩikaranie na ithuĩ na tũkiumagara tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre mĩciĩ itũ, biacara citũ, tũkiumagara Mwathani twahoya wega waku twarane hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũramenyete Ngai na mwendetwo nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo atũrathime ona tũkĩingĩra kiumia-inĩ kĩngĩ kĩerũ. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na Ngai atũrathime ithuothe mũno nĩ gũkirĩrĩria mathaa mau mothe. Amen. Praise team nigetha tũcokie kĩgongona vestry. Kei tũrũgame ithuothe. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. O Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ more deacons. Kaya gĩthomo gĩkĩ kĩritũhire. O mũndũ anyite yake.
Thank you. Thank you. Thank you. Aya, tukinengere ekuo. Enyuma akuwe kwa appointed deacon right away. Endele.